Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri. Ndetia presence yako Mwathani, thamaka todowe Ngai wama, thamaka todowe mwehokeku, thamaka todowe mweiguatha, ndaragana na roho waku ya bararia, ndaragana na roho wa kiburi, roho wa mweteo, nĩguo ndokerera na ndawa gĩthia hinya, kĩgongona indege thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ithuĩ tũrĩ a kwĩnyihiria Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, twagweta Ngai, we nĩwe Ngai wa ma, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi mwega, na nĩwe ũtũrĩithĩtie Ngai, na nĩwe ũtũkinyithĩtie haha, na nĩwe ũgũtũtwara kũrĩa ũrenda tũkinye, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi witũ, nĩ twagũtĩa na twakwambararia. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku Mwathani, igongona rĩrĩ ndarĩrinda thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndarĩrĩgicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke ũrĩa kũgwĩkwo gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Mutalia gũkorwo nĩkuo gũgũkorwo gwĩkwo kũ igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndanyitithania igongona rĩrĩ na kũrĩa igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndanyitithania igongona rĩrĩ na ũrĩa kũrekwo kũrĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa na twakũnenenia, nĩ twagũtĩa na twakwambararia. Have your way, my Father. Have your way, oh God. It is not about us, oh God. It is all about you, Jehovah, because you are faithful, Lord. We praise you and we worship you. Thank you for who you are. Thank you for your faithfulness. Thank you for your mercies. For your mercies endures forever. We praise you and we worship you, Lord. Have your way, Lord. Ni asante Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Thank you, Lord. Thank you, Daddy. Thank you, Father. We praise you and we worship you, Lord. God. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Yesu. Bwana, tunakuja kwako, Jesus. kulinua jina lako, tukisema Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. We worship you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sene tukaweze kusimama Thank you, Jesus. mbele ya uwepo wake Bwana
kwa heshima, kwa maana yeye ndiye mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu. Kwa kunyenyekea, kijua kwamba ndiye anatawala. Alikuwa jana, yuko leo na atakuwa milele. Hajabadilika, hata siku ya leo ni Mungu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Tukamwambie Mungu ya kwamba atutakaze siku ya leo. Atuoshe siku ya leo. Achunguze mawazo yetu. Achunguze roho zetu. Achunguze mienendo yetu. Ili tukaweze kumpa ibada inayokubalika siku ya leo kwa utukufu wa jina lake. Yeye anatamani dhabihu ambazo zimetoka kwa mioyo mikunjufu, ambazo zimetoka kwa mioyo imenyenyekea, ambazo imetoka kwa moyo imebondeka. Neno lake linasema in the book of Isaiah 66, ni nyumba gani mnaweza kunijengea ambao mimi Mungu naweza kutoshea? Hakuna, maana mbingu na nchi ni yangu. Lakini moyo ambao umebondeka, moyo ambao umenyenyekea, moyo ambao unatumbu, ninaingia ndani yake na kutoshea huko ndani, na kuweza kutamalaki, na kuweza kufanya kikao mimi pamoja na Baba yangu, na tunatenda makuu. Ukuu wangu unaonekana. Siku ya leo twende mbele za Bwana, tumwambie akachunguze mawazo yetu, tumwambie achunguze mienendo yetu, tumwambie achunguze njia zetu, tumwambie achunguze roho zetu. Na ili asubuhi ya leo akatumbie mioyo imebondeka, akatumbie mioyo misafi, akatumbie mioyo ya kunyenyekea, ili tukaweze kukumbarika na kumtolea dhabihu zimekumbarika. Akaweza kuachilia roho wake ambao ni moto wake, ukateketeze madhabahu, ukateketeze sadaka zetu za kuabudu, sadaka zetu za kusifu. Akaweza kuachilia roho ambao ni roho na moto wake, ukaweza kurimashana ibada yetu ikakumbarike. Inua mikono yako mbele zake Bwana, ukamwambia Mungu nichunguze. Baba, natamani kukaribia kiti chako cha enzi kwa ujasiri asubuhi ya leo, na ili Baba ukakubali ibada yangu. Nichunguze Baba, nichunguze Baba, nichunguze Baba, nichunguze Baba. Chunguza moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Chunguza my Father kwa Roho wako Mtakatifu. Chunguza mawazo yetu Bwana, chunguza nafsi zetu Bwana, chunguza ndani yetu Baba. Unajua kuketi kwetu, unajua kuamka kwetu, unajua kutoka kwetu Baba, unajua kurudi kwetu. Tunaomba ututakaze, tunaomba utuchunguze. Kama kuna jambo lolote ninaweza kurinda Baba, na kuzuia mapenzi yako, na kuzuia ngorobo shinda, na kuzuia ramashakaroba, akaweze kutawala, akaweze kuturina zaya, ukaweze kutuondolea, ukaweze kutusafisha, ukaweze kututakaza. Neno lako lasema ya kwamba unasafisha maraboshaya, unahurumia yote unayehurumia, na unafanya moyo mingumu yeyote utakaye kufanya moyo kuwa mgumu. Ulifanya Farao moyo wake kuwa mgumu ili ukaweze kujitukuza, lakini ukahurumia watu wako, ukaweza kuwakomboa. Ni kwa neema yako tuko hapa, ni kwa neema tuko hapa, na ni kwa ajili yako Baba. Hatuwezi lolote bila wewe, tualika uwepo wako, maana kwa uwepo wako siku ya leo itajulikana ya kwamba upamoja nasi. Naye Musa akasema ya kwamba hatutoki hapa bila wewe, tunahitaji uwepo wako utembee pamoja nasi. Tunapoanza sasa, tunapomalizia Bwana, tunatamani uwepo wako utembee pamoja nasi. Itajulikanaje siku ya leo ya kwamba Theophilus Mungu aliye hai? Kama uwepo wako Mungu hautaandamana pamoja nasi. Tunaomba uwepo wako, tunaomba uwepo wako katika maabudu yetu, katika kusifu kwetu, katika neno lako, katika jibashanda. Tunataka uwepo wako, uwepo wako utamalaki. Wacha chumba hiki Baba kijazwe na uwepo wako, kutoka mtoto mdogo hadi mama mkuu.
mkubwa. Zeri hapa ndani, uwepo wako ukambembe, uwepo wako ukambembe katika jina la Yesu. Inuliwa na uabudiwe. Ni wewe Baba tunaabudu, wewe Baba tunainua, wewe Baba tunanyenyekea tukisema wastahili. Unastahili Bwana, wastahili Baba, wastahili Dadi. Twasema ni asante. Thank you Jesus. Twakushukuru, twakuinua, twakusujudu, twakupa sifa. Takatifu wa takatifu, nani wa kulinganishwa na wewe? Makerubi na maserafi wainama mbele zako. Taungana nao asubuhi ya leo Baba. Madhabahu ya mbinguni taungana nayo, ikafanyike hapa kama vile ilivyo mbinguni, katika jina la Yesu. Asante maana umetusafisha, asante maana umetutakaza, asante maana tumekumbarika. Ibada yetu Baba yetu imekumbarika mbinguni. Nasema ya kwamba sini kanisa Mungu wetu, and the gates of hell shall not prevail. This is our prayer this day, Lord, that no gates of hell are going to prevail. My God and my Father, you are God in my shekeri na Zayanda. Maana tumepandwa juu ya mwamba imara ambao ni Yesu Kristo aliyemwaga damu yake tukakumbalika. And we want to declare today that this mission of today, ya kwamba siku ya ibada ya leo imewekeriba shaya, imekumbalika Baba. Maana kabla ya misingi ya ulimwengu ilijulikana mahali hapa kutakuwa na madhabahu haya, kutakuwa na ibada kama ya leo, na umetukuka kwa ajili yake. Tukuka na uinuliwe. Tuko hapa kwa ajili yako. Tufanye jinsi upendavyo katika jina la Yesu. We give for the glory Father, we give for the honor my Lord, katika jina la Yesu tunaomba na atakushukuru. Amen. Thank you Jesus. Amen. Thank you We Lord. worship you Lord. Thank you Jesus. Wacheni tukaweze kuinua sauti zetu, tukaweze kumbisha hondi mbele zake Bwana, tukimwambia tumekuja kwako, ewe Mungu Bwana wa majeshi. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Bwana. Thank you Lord. Thank you. Hallelujah. Bwana tumekuja kwako, oh, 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 kulitukuza jina lako, maana wewe watosha, wewe furaha yetu, oh, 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 wewe watosha. Sema Bwana, Bwana tumekuja kwako, oh, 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 kulitukuza jina lako, maana wewe watosha, wewe furaha yetu, oh, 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 wewe watosha. Sema Bwana, Bwana tumekuja kwako, oh, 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 kulitukuza jina lako, maana wewe watosha, wewe furaha yetu, oh, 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 wewe watosha. Twainua mikono yetu, inulia Bwana mikono yako, tukisema e Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema e Bwana, tunakiri uweza wako, oh, oh, oh,
watosha. Twainua mikono yetu tukisema e Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema e Bwana, tunakiri uwezo wako. Wewe watosha. Twainua mikono yetu tukisema e Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema e Bwana, tunakiri uwezo wako. Wewe watosha. Sema Bwana, Bwana, tumekuja kwako. Kulitukuza jina lako. Maana wewe watosha. Wewe furaha yetu. Wewe watosha. Twainua mikono yetu tukisema e Bwana, katuokoa kutoka mautini. Tunasema e Bwana, tunakiri uwezo wako. Wewe watosha. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu Baba ya kukusifu. Ukuu wako Baba na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako Baba na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Tuna sababu ya kukuabudu. Tuna sababu
sababu, tuna sababu ya kukusifu. Ukuu wako Baba, na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu. Uliniumba Yesu, uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako, wewe uliniumba, ni sababu ya kukuabudu. Kwa mfano wako, wewe uliniumba, ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya,
ambazo tunamtolea za kuchoma, lakini anapendezwa na moyo wa shukrani. Umbali tumefika ni mkono wake, umbali tumefika ni neema yake. Chukua nafasi mwambie Bwana, nina shukrani. Tunakuja kusherehekea na kufurahia matendo yako, kwa umbali umetufikisha, kwa vile mkono wako umetubeba. Tunalitukuza jina lako Bwana. Kama si kwa upande wetu, maadui wangetumeza tukiwa hai, lakini siku ya leo Bwana tunasema ni asante Baba yetu. Miaka 5 tumekuwa mahali hapa tukilima shayara bosheka, mama kiniri kantaela bosha. Hakuja kosa vita, hakuja kosa milima, hakuja kosa mabonde, lakini dadi, mkono wako umetubeba, umetupeleka salama, umetupendesha salama. Ni wewe umetuchukua, ni wewe umetubeba, ni wewe umetuongoza. Takuja kuleta ibada yetu ya shukrani mbele zako. Tunatambua na kujua ya kwamba ni wewe umetusaidia, ni wewe umetuwezesha, ni wewe umekuwa pamoja nasi. Kama sio wewe my Father, hatungekuwa mahali tulipo. Umetufanya kuwa watumishi katika nyumba lako Baba. Tuchagua Mwokozi katikati ya wengi Baba. Umetupa uhai siku ya leo, wengi wameangamia dadi. Umetupa afya Baba, kalitukuza jina lako. Wakigarika ilikuza, ukukupaka karikisho, kalitukuza jina lako. Na wimia likuza, ukukupia katubebe. Umekuwa mwaminifu Baba, wasema ni asante Jehova. Hakuna kama wewe, inuriwa na uamuliwe. Tukupe nini siku ya leo? Tukupe nini Baba yetu? Tukupe nini siku ya leo? Semeni asante. Ila tutakuinue Baba, ila tutakutukuze Baba. Dhabihu za mioyo yetu, shukrani Mungu wetu. Unapendezwa na mawa shukrani. Twashukuru, twashukuru, twashukuru Baba, twashukuru Baba. Si matendo yetu, si nguvu zetu Baba, ni mkono wako Baba. Tukuka na uinuliwe. Twashukuru jina lako, twaliabudu jina lako. Twasema ni asante. Oh my God, my Father.
mothe mwathani nitwakwambararia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũhotaga maũndũ mothe mũthamaki wa thamaki nitwakuonanagia na twakwambararia Ngai mwene hinya wothe we ũhotaga maũndũ mothe mwathani Jehova Ngai nitwakwambararia na twagũtĩĩa nitwakuonanagia na twagoca rĩĩtwa rĩaku nitwakwĩinamĩrĩra Ngai wa ngai ciothe nitwagũtũũgĩria nawe igũrũ mwathani gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ĩra Ngai nĩahotaga ĩra Ngai ũyũ nĩahotaga ĩra Ngai ũyũ nĩahotaga Ngai witũ wĩ Ngai kĩhoti gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ wĩ hinya ta waku nĩtwagũthathaiya nĩtwakwambararia nĩtwauga nĩwagĩrĩire we nĩwe ũhotaga maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai maũndũ mothe nĩũmahotaga nĩtwakwambararia Ngai nĩtwagũthathaiya we wĩ igũrũ mũno mwathani mũthamaki wa thamaki nĩtwakuonanagia Ngai nĩtwagũtũũgĩria Ngai nĩwe Ngai wa ma we nĩwe Ngai ũhotaga we nĩwe Ngai ũtacenjagia we nĩwe Ngai ũtagarũrũkaga we nĩwe ũhotaga maũndũ mothe mwathani nĩtwakwambararia Ngai nĩtwakwĩnyihĩria nĩtwagũtũũgĩria mũthamaki wa thamaki amũkĩra ũgooci wathani waku ni asante baba yangu ni asante mfalme ni asante Jehova pokea sifa baba pokea utukufu wote ni wako Jehova reba boria la masaya reba boria la masia reba boria la mashinda rekayanda la bosaya reba boria la masike reba boria la masika ewotaga mwathani ni wotukinyithania muthenya wa mothe ni wotukufu baba ni waku mwathani ni utugi waku wa magegania amũkĩra ũgooci wathani waku nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtweta nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha nĩ thengio baba witũ nĩtwakwambararia na twagũtĩĩa nĩtwakuonanagia mũno mwathani nĩtwakwambararia mũno Ngai amũkĩra ũgooci wathani waku ni asante baba yetu ni asante mfalme ni asante Jehova receive all the glory receive all the honor niwe Ngai mwene hinya wothe nĩ hinya waku mwathani nĩtwakwĩrĩhĩria nĩtwakwambararia amũkĩra ũgooci wathani waku receive all the glory my God receive all the honor my Father because you are God nĩ wega mũthamaki mwega reba boria na masia reba boria na masaya we praise you Lord we magnify your name you are the King of kings you are the Lord of lords you are the mighty man of war you are the way maker you are a promise keeper you are the light in the darkness you are a miracle working God we worship you Jehovah we praise your holy name we magnify your name Lord you alone are worthy you alone are faithful ni asante baba yetu ni asante Jehova nĩtwagũthathaiya mũno nĩtwakuonanagia mũno mwathani amũkĩra ũgooci wathani waku thank you my Father my God ni asante Bwana wa rehema receive all the praises receive all the glory nĩ wega Ngai wa kĩgongona nĩ wega mũthamaki wa thamaki thank you Father my Father thank you my God we praise you and we worship you Lord ni asante Bwana wa rehema thank you Jesus thank you Lord
moko maitu tuma we mutheru Ngai we mutheru Ngai we mutheru mwathani we mutheru muthamaki wa thamaki we mutheru Ngai we mutheru kiongona kia matu-ini. You are holy, you are holy, oh Lord. You are holy, you are holy, oh Lord. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe Jehova. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunasema wewe ni mtakatifu. Tunainua mikono yetu juu na kusema wewe ni mtakatifu. Mtakatifu ni wewe Jehova. Mtakatifu ni wewe mfalme. Mtakatifu ni wewe Jehova Shaddai. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Twainamberera Jehova we mutheru Ngai. We mutheru Ngai. We mutheru muthamaki wa thamaki. We mutheru munene wa ita. We mutheru Ngai wa Ngai ciothe. We mutheru Ngai witũ. We mutheru Ngai wa ma. We mutheru Ngai ũtacenjagia. We mutheru Ngai wa Ngai ciothe. Jehova we mutheru rũcinĩ rũrũ. Jehova we mutheru. Twakwĩinamĩrĩra Jehova we mutheru Ngai. Na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wewe ni mtakatifu Bwana. Wewe ni mtakatifu Jehova. Tunakushukuru, tunakupa sifa. Receive all the glory. Receive all the honor, my Father. Ni asante Jehova Mungu wa Israeli. Receive all the praises. Receive all the praises. Receive all the glory. Receive all the honor. Thank you, Father, for loving us. Thank you, Father. We give you praise and we worship you, Jehovah. Netwagotia na twagũcokeria ngatho. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku. Nĩ twagũtĩa Mwathani Ngai. Nĩ twakwambararia Ngai. Nĩ twakũneneia mũthamaki wa thamaki. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku Ngai. Tumũra kanua gaku uge Ngai nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũnene. Ngai ũyũ nĩ mũnene. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. We mutheru Ngai. We mutheru Ngai. We mutheru Ngai. Nĩ twakwambararia. Nĩ twakũneneia Ngai. Nĩ twarĩakũrĩra ũgooco. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũthamaki. Nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra. Nĩ tha ciaku Mwathani. Itũkinyithĩtie Mwathani. Nĩ ũtugi waku Mwathani. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku. Nĩ tũrategeirwo mĩtego njĩra-inĩ. Nĩ tũrategeirwo mĩtego njĩra-inĩ. No ũramĩtegũra. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũrenjeirwo marima tũgũe kuo. No ũratũthikĩra marima. Marĩa tũretheirwo nĩ thũ. Marĩa tũrenjeirwo nĩ thũ. Ngai we mũtheru. Ngai we mũtugi. Nĩ ũtũmenyereire. Nĩ ũtũgitĩrĩte. Hamwe na ciana citũ. Nĩ ũtũhete hinya. Nĩ ũtũhete mĩhũmũ. Tuuga Ngai we mũtheru. We mũtheru Ngai. We mũtheru Ngai. We mũtheru Ngai. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũma matigari maku. Nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai. Nĩ thengiũ Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku. Riri na gũtĩo nĩ gwaku Ngai. Nĩ ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. We nĩwe Ngai wa ma. We nĩwe ũtũrĩithĩtie. We nĩwe ũtũrĩithĩtie. We nĩwe mũrĩithi mwega. We nĩwe Ngai witũ. Nĩwe Jehova Ngai mwene hinya wothe. Ũgatũtegũrĩra mĩtego. We nĩwe ũtũtegũrĩire mĩtego. We nĩwe ũregete tũrindanio. Oi Jehova, tũragereire mwaki-inĩ no tũtinahĩa. Thengiũ Mwathani. Ndũnetĩkĩra tũrindanio nĩ kĩguũ. Ndũnetĩkĩra tũthire. Ndũnetĩkĩra tũthire. Nĩ twagũcokeria ngatho. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku. Thank you, my Father. We praise you and we worship you. We magnify your name. You alone are worthy. You alone are faithful. There is none like you. Have your way, my Father. Thamakĩra ngoro citũ. Thamakĩra meciria maitũ. Oi thamaka Ngai. Nĩ twĩrirĩirie kũhanana nawe. Oi Jehova tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha Jehova Ngai. Tũgĩe na ngoro cia gũkwenda. Tũgĩe na ngoro cia gũgwathĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya kũrĩithio nĩwe. Twahoya gũtongorio nĩwe. Twahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
ciothe ire kuo iria cionekanaga na maitho ona iria itonekanaga we niwe waciũmbire nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakũnenehia Ngai nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku. Receive the praises, receive all the glory because of your faithfulness. We bless your name and we worship you. Thank you my Father. Ni asante kwa hiyo nafasi ya kukuabudu. Tupeleke katika hiyo hatua ingine ya kukusifu Bwana katika jina la Yesu Kristo. We worship you Lord. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru na tuseme amen. Tuseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa shangwe. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui kwa nini watoto wameketi. Sijui kwa nini mumeketi. Hallelujah. Amen. Ikiwa hausikii vibaya uko na nguvu. Ndio tunaona hata mwena hinya mwadhani ya ngosho. Mungu na nguvu. Na Mungu amewapatia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na hapa tuna sifuingi. Bwana Yesu atukuzwe. Boko netu inagera Ngai mwadhani ya gosho. Hallelujah. Sitaki kuona mtu amejikunja hivi. Sitaki kuona mtu akiangalia haya. Kai kioyo araina kareki eke. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna saa ya kuangalia mwingine. Nekugosha Ngai mwadhani ya gosho. Nekugosha o Ngai. Nekugosha Ngai, nekuinira Ngai, netundo ni mwihokeku mwadhani ya gosho. Netundo ni atutete, netundo ni akwendete agikuhonokia mwadhani ya gosho. Hallelujah. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Makofi mazuri. Hallelujah. Gayore mwega
rucio Inyate nemokera mokera isho Asia kumoni nine wakwa Wewega Jesu Nade tewo mone na rucio Inyate Editina dironene Siana kora rewege katigera Kaikwako ya Orewege Ekwatai Mana nitete kokonga Ereya Emokera mokera
Mwambie Bwana that you are awesome God. Awesome God. Awesome God. Awesome God, Mighty God. mighty God, I give you praise. I give you praise. Awesome God. Awesome God, Awesome God. awesome God, Mighty God. mighty God, I give you praise. I give you praise. Awesome God.
Tata
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. God is good all the time. Kwani mmenyamaza hapo nasikia simuseme vizuri. Bwana Yesu atukuzwe. God is good all the time. Amen. Mungu awabariki sana. Tunaweza keti chini kwa uwepo wa Mungu. Hallelujah. Amen, amen, amen. Mungu atende mema. Mungu awabariki sana kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen, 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 amen. Nashukuru Bwana sana kwa sababu ya siku ya leo ambayo ameifanya, na tunashangilia kwa sababu ya uaminifu wake. Hallelujah. Tageithia mundu ucio ungi, umugeithie oguo. Kare une turageithania. Hallelujah. Tamwire wewe mundu wa bata. Wewe mundu wa bata. Wewe mundu wa bata. Wekire wega muno gukinya igongona-ini ria muthenya wa umuthi. We murathime. We murathime. Amen, amen, amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuwaona. Hallelujah. Naona kweli mnapendeza kwa sababu ya Bwana. Hallelujah. Amen. Amen. Naitwa mchungaji Karo, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ameniokoa na kunihifadhi kwa wema wake. Nasikia kuwa na furaha nyingi ndani ya moyo wangu kwa sababu ni kwa neema. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kwa neema, sio kwa kazi ambayo tumeifanya, na ndiposa tukaweze kuwa hai siku ya leo. Bwana Yesu atukuzwe. Tutatumia lugha zote siku ya leo, si ndio? Si tumekubalishwa leo tutumie lugha zote. Hallelujah. Tukuhuthira Gikuyu, tuhuthire Githweri, guku twina nginya Mugithi. Hallelujah. Twina lugha ciothe. Mwathani agocwo. Riu tukuhuthira cio kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba Pastor Cecilia leto hapa. Hallelujah. Ache kukaa huko nyumba, na kama kuna mchungaji mwingine, hallelujah, karibia hapa. Naona Pastor Sara mahali pale, Pastor Gadu. Wachungaji wakuje hapa mbele tafadhali. Amen. Wachungaji wote wakaribie hapa. Asha. Hallelujah. Na itakuwa vyema kwa sababu ya Bwana. Hallelujah. Tuko mahali hapa ni Mutalia, Theophilus Church Mutalia. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema na mwaminifu. Hallelujah. Ametuonekania, ametulinda. Umbali huu tumemuona akiwa Mwokozi. Bwana Yesu atukuzwe. Tumemuona akiwa Mungu mwaminifu kwa sababu ametutoa mbali. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Ametutoa mbali. Ametufanya wana wake. Ametupatia nguvu. Amen. Sio kawaida. Mwathani agocwo. Ti kawaida. Ngai anenehe. Ukoro muoyo toro ni aingi muno mathiete. Mwathani agocwo. No ithuĩ twĩ muoyo, ithuĩ twĩna hinya muthenya wa umuthi, ithuĩ nĩ turahihia. Hallelujah. Twĩna mĩhũmũ ruci-ini rwa umuthi. Twĩna hinya uria Ngai atuhete muthenya wa umuthi. Ndũngĩhota kuinĩra Ngai ũtarĩ na hinya. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo tũrerwo tuinĩre Ngai, tugoce Ngai, tutungatĩre Ngai. Rĩu twĩna ũigo wake wa nyama. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ matukũ megũthianga, ndũkũhota atĩa urĩrago ruka ndũngĩhota kuoya kũgũrũ kũmwe. Mwathani agocwo. Ndũngĩhota kũrũgĩra Ngai. No rĩrĩa Ngai atuhete hinya, tuko na sababu ya kumchezea Bwana. Tuko na sababu ya kumrukia Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa sababu yeye ni mkuu.
Bwana Yesu atukuzwe. Yeye ni mkuu na yeye ni mwaminifu. Na yeye alituumba kama mfano wake. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tukaweze kuangalia neno la Mungu asubuhi ya leo, na najua ya kwamba tutabarikiwa. Kabla bishop wetu waweze kuingia, I want us to share the word of God this morning, and I know that you are going to be blessed this morning because God is faithful. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati nilikuwa naambia watu habari ya kumjua Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikatazama mwanamke Msamaria. Bwana Yesu atukuzwe. Mwanamke Msamaria, wakati Yesu Kristo alikuwa pale kisimani, Yesu Kristo wakati alimuomba maji na kumwambia ya kwamba Wayahudi na Wasamaria wako pamoja, na Yesu Kristo akamwambia kwamba nitie maji, lakini kukakuwa na gugikorwo na iremithia mwathani agocwo. No Yesu Kristo akimwira atiriri, ungimenya nu. Bwana Yesu apewe sifa. If you knew nani alikuwa na kuomba maji, ungimenya nu gukuhoyaga mai macio yagocwo. Ni ginya tukinye handu hariri hakumenya. Knowing. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati unajua Mungu utaweza kumsifu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unajua Mungu ni nani, haleluya, utaweza kumwabudu. Bwana Yesu atukuzwe. Ni ukuhota kumumenyana, ni ukuhota kumutungatira na njira iria yagirire. Mwathani agocwo. Kiugo kia Ngai nikikuhota kuingira thiini waku no omenyo. Mwathani agocwo. Kiingire thiini no omenyo. Ori okoragwo ta riu nyumba ithe ndrona nyumba yaku hari utigire. Mwathani agocwo. Haleluya. Ati unongehinga maitho ni ukuhota guthi wingire kitchen ni uguo wingire be tondu ni uramenya kuria kibiriti kiri ndetiguo ni uramenya yani ndungihitia nyumba yaku ona ungithi uhingite maitho ni tondu kuna kitu ambacho unakijua. Bwana Yesu apewe sifa. Umetembea kwa hiyo nyumba na umeijua. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Na kwa hivyo wakati Yesu Kristo alimwambia kwamba kama ungelijua ni nani anakuomba maji, haleluya, no ginya angiatharirio maundu maria akuanetie na Mwathani agocwo. Wenda kumenya Ngai no ginya ukorwo utari mwandiko ona uriku thiini waku. Mwathani agocwo. Haleluya. Utari kindu ukorwo we plain ta ibuku riri. Mwathani agocwo. Plain kabisa. Haleluya. Ngai netha akuihoreri kiugo giake kuzwe neno lake likaingie ndani yako ukaweze kumjua na kumjua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kujua neno lake. Haleluya. Maundu maria matene kana maundu maria madwire kana maundu maria uramenyete, kwa sababu yule mama alikuwa anajua ya kwamba hiki ni kisima. Amen. Ambacho kilikuwa cha baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Zama baba yetu kugwa are na kindu gia tene, lakini Yesu Kristo alikuwa anataka akaweze kuondoa kile ambacho ama ugi uria ari naguo kana umenyo uria ari naguo thiini wake. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndipo akaweze kumweka, haleluya, mambo mapya ya Yesu Kristo, neno la Bwana ndani yake. Na wakati aliweka neno la Bwana akamjua Yesu, haleluya, akaweza kupiga injili. Bwana Yesu atukuzwe. Akaweza kuenda kufanya injili, akaweza kuenda mtumikia Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo lazima tufike mahali pa kumjua Bwana na kumwelewa Bwana. Haleluya. Bila kitu kingine chochote ambacho tumejiwekea ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. The truth. Wakati tutajua ukweli, na ukweli utatuweka huru. Bwana Yesu apewe sifa. Ukweli utatuweka huru. Nataka tukaweze kuangalia Psalm 23. Hallelujah. Psalm 23. Thaburi 23 na bashi gutara ni 661. Nimesema vizuri? Hallelujah. 661.
kiugo kia Ngai gikauga atiriri, Jehova niwe muriithi wakwa. Jehova niwe muriithi wakwa. The Lord is my shepherd, I shall not want. Jehova niwe muriithi wakwa, ndire kindu ingikiaga. Hallelujah. Ndire kindu ingika atia? Ingikiaga. Bwana Yesu apewe sifa. Jehova niwe muriithi wakwa, na gutire kindu ingikiaga. Gutiete ndire kindu ingia, gutire kindu ingikiaga. Ndirenda umenyo uyu ati Jehova niwe muriithi. Hallelujah. Jehova niwe muriithi wakwa. Koguo ndagia na kumenya Jehova niwe muriithi wakwa, gutire kindu ingiaga. Tiete gutire kindu ingikate ingiaga, no tondu ndina muriithi. Mwathani agocwo. Kwa sababu niko na nani? Niko na mchungaji. I have a shepherd. So I will not want. Kwa sababu huyu mchungaji ananishughulikia. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mchungaji ananishughulikia kwa mambo yangu. Huyu mchungaji anashughulikia huduma yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mchungaji anashughulikia watoto wangu. Mimi najua mchungaji wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikiwa Pastor Karo najua mchungaji wangu ni nani. Sijui kama wewe unajua mchungaji wako ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Sijui kama umefanya watu wengine kuwa wachungaji wako. Hallelujah. Dieu kana ni utwete andu ange matweke ariithi aku. Ere ureithagio no. Mwathani agocwo. Ureithagio no we. Ni tondu nie ndeithagio ni Ngai. Mwathani agocwo. Bwana ndio mchungaji wangu. Bwana ndio mchungaji wangu. Nitakosa. Kwa sababu wakati wa kukosa ananishughulikia. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hata niachilia nikose. Bwana Yesu atukuzwe. Hata niachilia nikose. Hata niachilia niangamie. Huyu mchungaji wangu. Huyu muriithi wakwa. Muriithi huyu niwe tukinyeti tukinyete. Mwathani agocwo. Niwe ukoretwo ugitureithia. Hallelujah. Tiete tutikoretwo tukiaga. No niwe muriithi uria ukoretwo provide. He is our provider. Bwana Yesu apewe sifa. Niwe ukoretwo gikatia agitu providera. Koguo mwandiki wa thaburi bagate Jehova niwe muriithi wakwa. Nitakwarira foundation. Mwathani agocwo. Tondu ngimenya Jehova niwe muriithi waku wina foundation. Mwathani agocwo. Wina foundation nomu. Hallelujah. Uko na nini? Msingi thabiti. Bwana Yesu apewe sifa. Msingi thabiti ya kwamba he is my provider. In my family he is my provider. In my ministry he is my provider. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Jehova niwe muriithi wakwa, ndire kindu ingiaga. Hallelujah. Verse 2. Atumaga njarehe cieni-ini iria inyeki nduru. Atumaga. He makes me. Hallelujah. Atumaga. Hallelujah. Atumaga njike atia? Koguo hena thauti iratuma wiki uria ureka. Hallelujah. Atumaga njarage haria henyeki ki. Bwana Yesu apewe sifa. Atumaga njarehe haria henyeki nduru. Koguo ri udura atuma ndiu no gutumaga weke maundu maria wikaga. Mwathani agocwo. To no nginya hena thauti ikoragwo igituma wiki uria wikaga. Mwathani agocwo. Hena thauti iria wiguite ugoka nyumba-ini ya Ngai. Mwathani agocwo. Kwina thauti iria wiguite ukauga nie ni ngwinira Ngai wakwa. Mwathani agocwo. Kwina thauti iria wiguite ukauga ni ngutungatira Ngai wakwa.
Haleluya. Atumaga shaitani no atume, na Ngai agikorwo ni mureithi waku no atume. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maandũ aigana Ngai na shaitani. Haleluya. Tondu shaitani no atume weke no atume weke maundu maria matari wendi-ini wa Ngai. Mwathani agocwo. No riria Ngai umenye ati Ngai niwe mureithi. Mwathani agocwo. Koguo mureithi uyu ri ni uyu uritumaga wiki atia wike maundu maria mekugocithia Ngai. Haleluya. Atumaga njarahe cieni-ini iria inyeki nduru, adeithagia niwe ukureithagia. Mwathani agocwo. Niwe wekaga atia ukureithagia. Mureithi uyu ri niwe utumaga, atuma agaweka atia. Haleluya. Agakureithia, adeithagia ngurumo-ini ya mai o maria meno uhuruko. Koguo waigua thauti ya Ngai uyu uratuma weke maundu maria magiriire, Mwathani agocwo, ni gukugia na uhuruko, ni gukugia na thayu. Mwathani agocwo. Ni gukugia na thayu, ndugukorwo mundu wa kuyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Hautakuwa mtu wa kufanya nini? Wa kuyumba. Kwa sababu pale you have the foundation. The Lord is your shepherd. Amen. That is the foundation that is very strong. Hallelujah. Na niwe utumaga. Na atuma gukagia na ki? Gukagia na thayu. Hallelujah. Mundu iguaga thauti ya Ngai na mundu thiana methie ni akoragwo na ki? Ni akoragwo na thayu. Ati undu-ini uyu ri ni Ngai atumite njike atia ndiwike. Koguo ndina inner peace because I have heard the voice of God. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu nimesikia sauti ya Bwana, kwa hivyo kila kitu ambacho nafanya nitakifanya na ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Nikigitumaga wike maundu maria wikaga, niki utumaga utungatire Ngai. Kwi thauti waiguire, Mwathani agocwo. Tondu thauti iria waiguire niwe tumaga wiki atia urute wira ucio no shamba na guthie na mbere. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Ni ariukagia ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Hallelujah. Twina foundation. Yeye ako imara. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wakati mambo ambayo imekuja ya kufanya iname, hawezi inama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ako na foundation ya kumenya ndina mureithi, ndina Jehova uria undeithagia, na agatuma njarahe akahe thayu. Agacoka akariukia ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Ndiguthie na mbere gukinyia hau. Bwana Yesu apewe sifa. Naona Bishop and our mom wameingia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mungu awatende mambo mazuri. Hallelujah. Na wacha tukue tumenye, tugie no umenyo. We know. Tugie na kumenya. Umenyo wigire thiini bitu. Hallelujah. Na tutayumba. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasimama imara kwa kazi ambayo tumeitiwa. Tutasimama imara kama familia. Tutasimama imara kama vijana. Tutasimama imara kama wasichana. Tutasimama imara kama watoto. Haleluya. Mungu awabariki sana na Mungu atende mema. Wacha tukaweze kusimama. Haleluya. Wacha tukaweze kusimama. Amen. Niye negwenda Ngai umenyage nigenaga muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda igo ciothe. Niĩ nĩngwenda tumage muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda irio ciakwa nĩhaga maĩ manyuaga ona kuo
muthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani Ngai. Nĩ twakwambararia na twagũtĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩa na twanyiha mũno mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambararia rĩĩtwa rĩaku na twauga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ waku, riri na gũtĩo nĩ gwaku mũthamaki mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Karibu Bishop. Hallelujah. Tupigie Bishop. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Tarora mundu ucio muriganitie. Mwire karibu sana Theophilus Mutalia. Ona gutuika ni mukurite njira nikio mwacererwo. Mugathi muhitukite. No Ngai no mutugi. Tutirigite guku twirigite tene. Hallelujah. Hinya wa gutorania bara ciothe niwe orekagiriria. Hinya wa kuohorana niwe orekagiriria. Twithiini wa itura ria Mutalia kigongona-ini gia Theophilus Church lugu lwa Pastor Jerry. Twiguku Ngai kigongona kia matu-ini tukienda kwaria unene waku. Twiguku tukienda kumenyithania uhoro wa ngoga yaku. Kiugo ni kiahituka matu-ini maitu ati we niwe muriithi witu. Ni twanyiha muno ndagika-ini no na ithaa riri tugikwira ni thengiu ni tondu wa utugi waku. Tugikwira ni thengiu ni tondu wa wihokeku waku. We Ngai wa iguru we utacenjagia no tagarurukaga. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ndagetigithukania na uru uria uri kuo thiini wa itura riri. Munene wa daimono wa itura riri thikiriria. Kiria wohaga kia andu a Ngai ni twakiohora. Kiria hatagiriria andu a Ngai nakio thiini wa itura riri. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uria tutungataga no uria twaragia uhoro wake ni ohora itura riri. Ndariathiriria rikorwo riri moko-ini ma Pastor Jerry thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Munene wa daimono wa itura riri thikiriria. Gutiramakania gayaga wira waku atia ona uhotomagia wira wa Ngai na njira iriku. Gutiramakania uhuthagira agent ciaku atia no twiguku na ithuĩ tugikwira ni gutumwo tutumitwo ni iguru rieru twanirire na tuge Jesu ni muthamaki. Twanirire na tuge Jesu ni mwathani na tuohore itura riri kuria rioheirwo. Ikundo ciothe ikundikitwo thiini wa itura riri nicio ndakundura ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa utugi na unene waku ni njui wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya tugomanite thiini wa kigongona giki na ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndamatigithukania na bara ciothe na uru wothe wa daimono. Ndamatigithukania na roho wothe wa kwirihiria thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku tuiguirire tha no tuhuthirie utungata uyu. Tuiguirire tha no korwo ri hamwe na ithuĩ. Tuiguirire tha no twarane hamwe na ithuĩ. Na kiugo tukuhanda thiini wa itura riri ureke kimere ni tondu ni uri hinya. Ureke gikure ni tondu ni uri uhoti thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ambararia imoko manyu na iguru ni tondu wa utorania wa Ngai witu
na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Mahinya marĩa mangĩathĩrĩrio kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, ndamacokia kusimu kũrĩa mangĩkorwo moimĩte, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova we othamakaga thamaka. Jehova we hinya waku rekagĩrĩria ũrekererie, ũtorania waku reke wonekane. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, wĩrĩithĩrie kĩo nĩ tondũ wa wega waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen. Semeni amen. Ugai amen. Mũtikuga amen nene. Bwana asifiwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, nĩ twacererwo hanini na ti kwenda gwakwa, nĩ kwenda gwakũra kwa barabara, gakora nĩ ũhĩtirie we tondũ tũtikĩrĩgĩte gũkũ Pastor Karo. No Ngai no mũtugi, tuma hakuhĩ kumĩra Machakos na mwena ũrĩa ũngĩ. No Ngai no mũtugi, na nĩguo Reverend Rachel aranjĩra hĩ ũkora kwa mwarĩ guo, ndamũria kawe tarĩ kwa ũrora. Mwathani arogocwo. No Ngai no mũtu, Ngai no mũtugi, mwathani arogocwo. Rekei tũikare thĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, andũ arĩa tũranyitanĩra nao mwena wa Theophilus TV, arĩa tũranyitanĩra nao mwena wa online, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na arĩa makinyĩte no ndĩrona arata aitũ, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩre na Pastor Sara, Pastor Gathu, Bwana asifiwe sana. Ni mone ndĩramuona Shena Njoki na andũ angĩ aingĩ. Trisa nĩndakuona, Trisa ngũmenyaga na design ya kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eko George, sawa. Ngai akĩrĩ nguga ũkire wiki, na arĩa angĩ othe tũkĩnyitanĩire nao mwĩ karibu sana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Mutalia. Twerwo nĩ pastor witũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, Jesu Kristo nĩwe mũrĩithi witũ, na gũtirĩ ũrĩithio ũngĩ tũngĩenda ũkĩrũkanĩte na ũcio. Gũtirĩ hinya ũngĩ tũngĩhoka tiga hinya wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩngwĩciragia ũhoro wa itũra rĩrĩ, na nĩguo tũgũkaga tũkĩaragia na mũtumia ũyũ wakwa Reverend Rachel Wangarĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na ndeciria ũhoro wa maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 11. Tahumburia maandĩko me thĩinĩ wa Nehemia 11. Na arĩa me kũrĩa macini-inĩ nĩ maranegena mũno. Ĩra Davis aria kahora. Nĩ twakinya Nehemia 11. Twakinya ho tuge amen. Kamũrakarĩte andũ a Ngai. Na nĩkĩ mwakĩmboeka tene ũguo, na tũtiambĩrĩirie nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Namba cia gũtara nĩ 588. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ anene a andũ magĩgĩtũũra Jerusalemu, nao andũ arĩa angĩ magĩcuka mĩtĩ, nĩguo matware mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ 10 agatũũre Jerusalemu, itũũra rĩrĩa rĩamũre. Nĩtũratwarana? Nao andũ arĩa angĩ 9 thĩinĩ wa acio 10 magatũũre matũũra marĩa mangĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ magatũũre kĩ? Cokiai, magatũũre kĩ? No mũndũ ũrĩa wehokerwo Jerusalemu nĩ mũndũ? Haiya. Mũndũ ũrĩa wehokerwo Jerusalemu no? Nĩ mũndũ? No andũ acio angĩ 9
matura macio mangi makirwo mamathure na mathie magature matura-ini macio. Mwathani arogocwo. Kamũra-ini ga keri tareke tucoke kamũra-ini ka mbere tunyitithanie na ga keri nigetha tunyitane wega. Na rĩrĩ anene a andu magitura Jerusalem nao andu aria angi magicuka miti niguo matware mundu umwe thiini wa andu 10 agature Jerusalem itura riria riamure. Nao andu aria angi 9 thiini wa acio 10 magature matura maria mangi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-ini ga keri nao andu acio makirathima andu othe aria megathurire o ene ati magature Jerusalem na undu wa kwiyendera na ngoro ciao. Nitwanyitanira toigai thutha wakwa. Nao andu acio makirathima andu othe aria megathurire, andu othe aria megathurire o ene ati magature Jerusalemu na undu wa kwiyendera na ngoro ciao. Mwathani arogocwo. Muthenya wa muthi niguo tukwiranaga na Reverend Rachel. Leke ukorwo ari muthenya witu wa kurathima Pastor Carol na nyumba yake, tondu ni kwigathura Mutumia wa Manoa atuire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete ũgathondeka na Ngai ũtagarũrũkaga. Gutiramakania ũmũ waku ũtari atia. Gutiramakania kwĩna roho ũrĩkũ ũtawaraga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ona gutiramakania hinya ũrĩa waragia itũra rĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ kwĩgathũrwo kwegathũrirwo. No kwĩna Ngai ũkwambĩrĩria kũruta wĩra ndagĩka-inĩ ĩno nĩ tondũ wa irathimo cianyu na irathimo iria tũkũrathimana nacio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Nĩguo gũciarĩka maũndũ merũ, gũciarĩke kanitha mũnene, gũciarĩke mĩgũnda na gũciarĩke maũndũ mũndũ o wothe angĩenda gwĩtanio namo akorwo nĩ Ngai wa igũrũ tũtungataga. Mwathani arogocwo. Na mũndũ ũrĩa ũrataũkwo oige ameni. Bwana asifiwe sana. Anene a Jerusalemu makiona tũgũthura mũndũ ũmwe tu athiĩ atũre Jerusalemu, tondũ Jerusalemu nĩ itũra rĩega na nĩ itũra rĩ thayũ, nĩ itũra rĩrĩa andũ mahothaga mũno na andũ atongu na andũ mena hinya na andũ meigweta. No andũ acio angĩ magĩikania ũguo. Haleluya. No rĩrĩa marathimirwo hinya wa Ngai ũkĩonekana, no torania wa Ngai ũkĩonekana, na wega wa Ngai ũkĩonekana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nginya na ameni githiraigwa no ndaru na nĩ nyũmũ. Korwo nĩ Jerusalemu kũngiugĩrĩirio gũkũ guothe, no tondũ nĩ nyika tupu ũkinyaga ũkambĩrĩria kũhinyĩrĩrio nĩ roho ũrĩa wĩkuo. Mũnene wa ndaimono wa itũra rĩrĩ ũthikĩrĩrie. Gũtiramakanio hatagĩrĩria kanitha wa Ngai atĩa, na gũtiramakanio wohaga igongona cia Ngai atĩa. No moko-inĩ maitũ nĩ marĩ na kĩrathimo kĩheanĩirwo igũrũ, nĩ marĩ na hinya ũheanĩirwo igũrũ, na kĩrĩa tũkuohora nĩ gĩkuohorwo, kĩrĩa tũgũtigithũkania nĩ gĩgũtigithũkanio, kĩrĩa wendaga gũthahia gĩtiĩ thaha, na kĩrĩa wendaga gũthatia gĩtiĩ thata, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Maretwo andũ acio angĩ
no mundu umwe tu agikorwo niwe wehokerwo Jerusalemu. Thikiriria itura ria Mutalia, twi guku tukigwatira itura riri, gutekumakania uria hinya wa daimono utari itura riri, gutekumakania uria gonoraguri utari itura riri, gutekumakania maroho ma kuhunithia matari ate itura riri. Twina hinya urekereirio ni Ngai nigetha twarie kirathimo thiini wa itura riri na tuwerekerie kuri Pastor Karo. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Mutikihurire Jesu wituruhi. Tarora moko maku. Tarora moko maku uguo. Bwana asifiwe sana. Macio moko nimo mena kirathimo. Uga amen. Macio moko nimo mena hinya wa kurathima. Nimo mena hinya wa gwika atia? Wa kurathimana. Macio moko nimo mena kirathimo. Nakio kirathimo kiria tukwaria uhoro wakio giekuonekana muthenya farigisi daimono ikiendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Gigukinyirira ene kio daimono ikiendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Na mukwambararirio gatagati-ini kahoi mihianano aria mohaga itura riri na aria makureire itura riri. Mwathani arogocwo. Moko hitukira gatagati kao na mwigwatire hinya wa Ngai ni tondu kirathimo ni kirekereirio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tori ucio muriganetie ni uraigua we. Bwana asifiwe sana. Na tathikiriria tiki andu hayai tiki andu ki kiria gitumaga kirathimo kiage gukinyanira tondu nawe ukiri ati nigetha urathi umuthi tukire turathime Pastor Karo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Wewe nda kurathimwo ni ukungorana kuria Jerusalem na no menya Jerusalem kwe ginya carpet. Tero cio mburiganite Jerusalem ni kwegai. Ginya mai ma dispenser ni kuri kana tiguo. Ginya chocolate ni kuri kuria Jerusalem. Hallelujah. No gutira makania aya mega thurite mbagoka na guku matura-ini hinya wa gutorania no ginya ukorwo ri iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Aya mega thurite ona mataragweteka ona matiririkanago programu ikiba hayai kana tiguo matiririkanago programu igikatia ni Mutalia kanitha wa andu eri goko nikuo Ngai ari na nikuo hinya wa Ngai uri na goko no kuo mukwambararira o goko munyerureirio o goko mumomoreirwo kanitha muthenya barigisi o goko mwekeirwo maundu mathoni no kuo kirathimo kiramukinyirira muri na moko hitukira gatagati-ini kao moko hitukira gatagati-ini kao imehianano daimono ikiendaga na itekwenda thiini wa ritwa ria Jesu. O goko turi no kuo andu mekuohorerwo na no kuo andu mekuhonerio na no kuo andu mekwamukira hinya mweru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kana ureciria Pastor Karo ni guthura grathurite kwara carpet na bishop wake ni aroka. Ugai amen. Ni guthura grathurite no ni nyika tupu ni andu aria megathuri makiana ta mekate ta mariganira mutiriganeire iguru kwa Ngai. Ngai ndariganirwo ni inyui kirindi no kiriganirwo ni inyui thunagogi ciothe no iriganirwo ni inyui hekalu ciothe no iriganirwo ni inyui Jerusalem no iriganirwo ni inyui no kiria muhereirwo iguru gitikuriganira na nikio gioka kurekererio muthenya wa muthi thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ugai amen na muhurire Jesu witu ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Ihinda ria gukaya na ihinda ria kurira ria Pastor Karo na nyumba yake ni ithiru. Ni ithiru na ndakwira ni ithi na wetikie ni ithi ni ithiru na we ndukire ngurathime ndiendire na kirathimo giaku. Ugai amen. Na nikio raigua ndiramwira rathimwo-ini Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ithuĩ twina kirathimo kia andu aya megathurire. Uga amen. Na reke ngwire ndukanende kwigathura. Haleluya. Kuma wega-ini wa Ngai, kuma kigongona-ini kia Ngai
tondu na kuu urorete nja kwina nyamu ndeani na nigukunina ugicoka guko ugithuaga ni wega kwigathura uthio hande kigongona kia Ngai. Tareke njokere ringi Nehemia 11 na ndi kana yanywiro igore yakwa eroiga. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, na riri anene a andu magigitura Jerusalem, nao andu aria angi magicuka miti niguo matware mundu umwe thiini wa andu 10 agature Jerusalem itura riria riamure, nao andu aria angi 9 thiini wa acio 10 magature matura maria mangi. Nona ta maragweteka, rekei tumagwete Mutalia, Mukuru kwa Njenga, Korogoco ego Korogoco ya kuita gwate na githungu o uria gita mwathani arogocwo kundu gutari kindu, kundu gutangioneka kindu. No ririkana ona weru-ini karungu ni kamereirio Jona nigetha ndakahie ni riua. Karungu karia gekumera itura riri nigekuoneka itura riri riothe, na nigukumenyeka Ngai uria wi guku ni Ngai uria utungatagwo itura riri ni mwathani arogocwo. Daimono ikiendaga na itegweka atia. Haleluya. Maandiko makoiga atiriri, nao andu acio makirathima andu othe aria megathurire. Bwana asifiwe sana. O ene ati magature Jerusalemu na undu wa kwiyendera na ngoro ciao. Mwathani arogocwo. Tori ucio muriganitie wina kirathimo. Ungirathima kigongona giki nakio itari andiraria nao. Bwana asifiwe sana. Agore ndimuonaga Facebook-ini agatigu. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiri thiini wa kamara-ini ga gatatu, na riri aya nio anene a bururi ucio aria maturire Jerusalemu. No riri matura-ini maria mangi ma Judari o mundu aturire githaka giake matura-ini mao. Naguo uguo ni ta kuga Aisiraeli na thĩnjĩri Ngai ao, ona Alawii, ona anethini, ona ciana cia ndungata cia Suleimani. Mwathani arogocwo. Kamara-ini ga kana nigetha ndikie. Nakuo kuu Jerusalem gugitura andu amwe a ciana cia Juda, ona a ciana cia Benjamin. Nao aria mari a ciana cia Juda ni aya: ni Athaia muru wa Uzia, wa Zekaria, wa Amaria, wa Sefatia, wa Mahareri, wa ciana cia Perezu. Kamara-ini ga gatano, na Maseia muru wa Baruku, wa Kalihoze, wa Hazia, wa Adaia, wa Joyaribu, wa Zekaria muru wa mundu Musiloni. Mwathani arogocwo. Ario a Perezu magagitaririo tutigutariria ciothe ni tondu ni rugano rwega muno na rugiuka kurikirira na haha uguo thutha wa ruthoma ni ukuruigua wega na ni ukurutaukwo. Bwana asifiwe sana. No kiugo ni atiriri, andu aya megathuri, andu aya mekire atia, andu aya mekire atia, ugai na hinya, andu aya mekire atia. Ni turi na kirathimo kia umwe witu wegathurire, na ni turi na hinya wa kuga uria tukwenda guikare na guika. Rugamai na iguru. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, nao andu acio makirathima andu othe aria megathurire o ene, aria megathurire o ene. Ngai ndeithia njerie kirathimo iguru ria kigongona giki na iguru ria itura riri. Ngai hotithia kwaria kirathimo kiria gitacenjagia na kiria gitagarurukaga na kiria gitongagirira kieha ona kana maithori. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki kuria kioheirwo ni ndakihora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
roho wathagĩrĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, roho wa ũnũhu, roho wa kũnina, roho wa kũhurunja, nĩ twaũkũma na twaũkania na twaũcokia kũrĩa ũkoragwo umĩte. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikonohwo rĩngĩ, kĩgongona gĩkĩ gĩtikuoheka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ũmwe wĩthurĩire gũkorwo arĩ itũũra rĩrĩ, ũyũ ũmwe wĩyamũrĩte gũkorwo arĩ itũũra rĩrĩ, nĩwe twaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wĩgocithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩonanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Mutalia, kĩrĩa ũnengeranĩte moko-inĩ ma Pastor Caroline Njeri. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩake na nyũmba yake ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai mũhotithie gũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ga thũ, gatagatĩ-inĩ ka hoi mĩhianano, o makĩonagĩra tondũ nĩ atuĩte matua ma gũtungata Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Pastor Carol, ndũgĩũke hana nyũmba yaku. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mutiuge amen kanitha. Nyũmba ĩno ĩna presence ya Ngai na kwĩna hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. No kũme na kũrĩa nja, no gũkũ tondũ nĩ kwamũrĩirwo Ngai, kwĩna hinya wa Ngai, kwĩna hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Pastor Carol, mahinda marĩa okire kũrĩa njatha-inĩ tondũ nĩkuo angorire, onake ndeĩtĩkagia no ahote gũcokanĩrĩria andũ atatũ kana tiguo. Bwana asifiwe sana. No niĩ ndihotaga kũraga mũndũ ngoro. Kĩmwĩra wĩyũmĩrĩrie dada. Kĩnjĩra twĩna andũ tũtũnganaga nao fellowship. Kĩmwĩra ũcio nĩ kanitha mũiga, ũcio nĩ kanitha mũiganu. Angĩkorwo Theophilus yambĩrĩirio nĩ John na mami wao rĩ, na ikinyĩte haha rĩ, ũyũ wĩna andũ extra githĩ ndakĩrĩ na kanitha mwararie. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa ruo rũrĩa mũgereire thĩinĩ wa ruo, nĩ tondũ wa na marĩa mũgereire thĩinĩ wamo, na mũkomĩrĩria na mũtiũrĩte, no mũnyitĩrĩire wĩra wa Mwathani. Na itũũra rĩrĩ nĩ tũkũruta wĩra. Tutafanya. Bwana asifiwe sana. Na twĩna hinya wa gũthamaka itũũra rĩrĩ ũrĩa roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Na ũrĩa roho wa Ngai witũ egũtũteithia nĩguo tũkuga na nĩguo tũgwĩka. Mwathani arogocwo. Kaya cia ngĩmeka kaire tũgĩkwe thukuru. Oi kweli. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa tũkoragwo tũgĩthiũrũrũka makanitha-inĩ maitũ, ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa tũtarĩ twahanda ona ibati. Nĩguo kanitha ndũgeciria atĩ ici iheanĩtwo nĩ Bishop. Gũtirĩ mbeũ yakwa gũkũ.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gutire tiga kirikaniro kiriko. Ungienda gitikana kirikaniro. Pastor Carl, ungienda gikikana ite. Oh. Hallelujah. Tiga giki ingiririkana heanite muci uyu wa Pastor Carl jikiri kwingiririkana. No ni hari undu umwe ngwenda gukwira. Ndukanende guthambio nginya wi mundu mugima. Ni ugutara? Ni ugutaraga. Riu Pastor Carl anginyita njeki nyinyitu ahote kuona kiwanja guku ategukombora na atekuhanga icũ ni ene ploti. Mwathani arogocwo. Ni ndiramenya wira no umuhuthi. Wira no wike atia? Wira no umuhuthire. No njira iria Ngai ekugera ithuĩ tutiũĩ. Njira ĩrĩa Ngai ekugera ya kuheana kiwanja thĩinĩ wa Mutalia ithuĩ tutiũĩ. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ njũĩ nĩ ekuheana mũgũnda. Ngai nĩ ekuheana mũgũnda gũkũ. No njira ĩrĩa ekugerera niĩ ndio na niĩ ndingĩhota kũmenya. Njira cia Ngai tũtingĩhota gwĩka atĩa? Nigetha mutumia ũyũ ahũmũke. Kanitha ũyũ ndwakĩtwo ũguo, wakĩtwo na mbaũ thaka mũno. No tondũ nĩ ũrathario narua nĩ tondũ wa rent. Gũkagĩa na mathĩna haha na harĩa hangĩ. Ndikwenda kwamba kwaria ũndũ. No njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera ya mũgũnda gũkũ wonekane, Ngai nĩ ekũmĩgerera. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũkiuga ũkonera ihinda ta rĩrĩ, tũkorwo twakĩte kanitha mũnene gũkĩra ũyũ, tũkorwo twĩna mũgũnda witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tondũ ũhoro wa gũkombora nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndoigĩire ũguo Githurai 44. Ngai nĩ atwĩhokere mĩgũnda itũ tũtige gũkombora. Nĩ twano kana ndũnogete? Mwathani arogocwo. Na gacĩra karĩa Pastor Carl agereire no ta kũtũgeragĩra nĩ menyaga mũndũ witũ. Ithuĩ tũgĩũka kũgacĩra twambire tũkĩnyitwo tũgĩikio Kenyaku na mũtumia wakwa na Ngai agĩtigwo arĩ onga. Onake akĩhũra thimũ akĩnjĩra hathiĩ arĩrĩte maithori mego nĩ ndanyitwo. Ĩyo nĩyo njĩra itũ we wĩwi. Mwathani arogocwo. We wĩwi wĩ witũ. Ruo rwa mũciari kana ruo rwa mwana rũĩwo nĩ mũciari. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrakenera Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ ruo rwa gũthama nĩ rwakinya mũthia. Ruo rwa gũkombora nĩ rwakinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ndũkorie njĩra ĩrĩa Ngai ekũgere. Ndũkorie njĩra ĩrĩa Ngai egwĩka atĩa? Ndũkorie njĩra ĩrĩa Ngai egwĩka atĩa? Ndũkae kwenda kũmenya tondũ ona niĩ ndimĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndimĩũĩ. Rũgamai haha mbere. Bwana asifiwe sana. Kwĩna hinya mũnene thakame kwĩna hinya thakame ini kwĩna ũtoria thakame-ini ya Jesu Kristo kwĩna ũtoria mũnene thakame-ini ya Jesu kwĩna hinya munene thakame
thakame-ini ya Jesu Kristo kwina hinya munene thakame-ini ya Jesu kuohorwo kunene thakame-ini ya Jesu Kristo kuohorwo kunene thakame-ini ya Jesu kwina utoria munene thakame-ini ya Jesu Kristo kwina utoria munene thakame-ini ya Jesu. Thank you. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ mwĩhokeku Ngai. Wĩ mwĩhokeku mwene hinya na mwene ũhoti. Wĩ mwĩhokeku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ mwĩhokeku we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Na rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai njĩra-inĩ citũ ciothe. Na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Maguta maya Mwathani ndamambararia na kũrĩ we. Ngĩkũririkania maya nĩmo tũrarathimanĩra mĩgũnda namo. Ngĩkwĩra maguta maya nomo tũkũhũthĩra kũrathimĩra Pastor Carol mũgũnda wa kanitha. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, ũtwĩrĩte kĩrĩa tũrĩamũraga nĩ ũrĩamũraga, kĩrĩa tũrĩtheragia nĩ ũrĩtheragia, kĩrĩa tũrĩohoraga nĩ ũrĩohoraga. Nĩ ndohora mũgũnda wa itũũra rĩrĩ rĩa Mutalia wakĩrwo kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ maguta nĩmo matuangaga macoki mothe ma ndaimono, cioho ciothe iria ingĩkorwo ciohete moko ma Pastor Carol, Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi, nĩmo ndĩrenda kwamũra na gũtheria na ndĩmehokere mũgũnda. Ngai wakwa mũnene wa nene wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Semeni amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie maguta to maguta. Maguta to maguta. Mwathani arogocwo. Maguta to kĩ? To maguta. Maguta to kĩ? To maguta. Rĩrĩa twathire kũrĩ bishop witũ ndendaga ahe mbeca cia kũgũra kĩwanja, akĩnjĩra niĩ ndirĩ mbeca ngũkũhe. John nĩ ngwendete mũno
igua njĩtaga mwĩna Rakeli no ndĩrĩ mbeca ngũkũ na nĩ mabiũ arora kona mũthuri ũcio angĩtua kwandĩkĩra ceki ya milioni no akwandĩkĩre na ũhoro ũcio ũkinye ha akĩnjĩra ngũkũhe milioni 1 ũgũre kĩwanja kĩmwe no ndakũrathimĩra mĩgũnda ya kanitha nĩ ĩgũgũcaria mĩgũnda nĩ ĩgũgũcaria na nĩ ĩgũgwetha mwathani arogocwo Amen. na agĩtia nyama tũkĩrĩa twarĩ na mũtumia ũyũ akĩnjĩra nĩ ndakũrathimĩra mĩgũnda ya kanitha Amen. na tũrataraga kuma hĩndĩ ĩyo tũtiagĩte mĩgũnda ĩna taitũ D mĩgũnda 7 thutha wa mĩaka 2 Amen. mwathani arogocwo Amen. ndũkarore mbeca mwathani arogocwo Amen. na ndũkarore kĩndũ kĩngĩ rora kĩrĩa ũkũrathimwo na Nakio. no tũheo na Pastor Carol na milioni 1 magũre kĩwanja gũkũ no ũhoro ũcio ũkinye ha no tũngĩmũrathimĩra mĩgũnda ya kanitha area ya Machakos yothe mĩgũnda nĩ yambĩrĩria kũmwetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. ngiuma kũu ndĩ mũrakaru na ndĩ mũndũ mũhatĩrĩrĩku mũno kana tiguo Reverend Lecho ndĩ mũndũ mũhatĩrĩrĩku mũno na ngĩona ũyũ mũthuri ndanyendete na ndigũcoka gũtwara taithi gwake mwathani arogocwo no anjĩrire nĩ ndakũrathi na kiugo ahũthĩrire kũrĩa itegũkinya John nĩ ndagwĩtĩkĩria ũkinye mwathani arogocwo tondũ niĩ ndiganĩra itũra rĩrĩ rĩa Machakos kũrĩa itegũkinya rekei mũtumia ũyũ wa Ngai akinye ndungata ĩno ya Ngai ĩkinye na ĩthiũrũrũke through kĩrathimo kĩrĩa tũkũmũrathi mwathani arogocwo ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũhoro wa roho ndũtaũkĩkaga wĩra wa Ngai nĩ wagaga kwereweka tondũ wahota gũka kũrĩ niĩ harĩ ũrĩa wetereire kĩonje kĩarĩ harĩa mũrango-inĩ gĩetagĩrĩra mbeca no mbeca igĩkorwo itirĩ na hinya mahinda-inĩ marĩkũ kĩrĩa kĩrabatarania ihinda rĩu nĩ mũndũ ũcio gũkĩra thi akahunjie Ngai mwathani arogocwo kĩrathimo nĩkĩo ndĩrenda kũrekereria igũrũ rĩa Pastor Carol mwathani arogocwo kĩa mũgũnda na ndakwĩra maguta to kĩ na maya no ngĩũka na milioni ndingĩkũnengera na ndingĩkũhaka we no ngokĩrĩ we Pastor Carol haya tiga rĩu inyuĩ ona nginya mami ũyũ wao ũyũ mũtungatĩri ũyũ wa Ngai mwathani arogocwo ndona kĩathi kũrĩa rĩ ndamũkora kuo ngũmũhũthĩra marĩkũ gaka no ngamũkonaga kaingĩ muonaga rũhĩa sawa sawa ũmũthĩ mũgũkĩona gaka rona gũkũ Pastor Carol ũka Reverend Lecho na mwandĩke date ya ũmũthĩ na mathaa haleluya Bwana asifiwe sana wandĩke date na kĩ na mathaa na mũthenya haleluya na nĩ mweri 12 nĩ mweri cigana ũmũthĩ December mwaka-inĩ ũrĩkũ Bwana asifiwe sana ndiũ kana nĩ ũngĩatwehehererie no Pastor Carol mũmĩoyaga naũ no kũnyitithagia o nĩ mũthuri gaboi nyitai wega na mũtigakĩgũithie mũsipeleke mbali igaiĩtuo hau na ũrute tũpiro tũu Pastor Carol aturie maru haha katiga turĩria maru ũkoturie maru haha ciugo icio ndiramwĩra nĩ ciugo ciĩ muoyo na ciekĩkire mũthenya barigici na twathiĩte gũkomba mbeca cia kũgũra mũgũnda handũ tuone no tũkĩrwo ca na nĩ twainũkire ngoro citũ cinamĩte no uma nĩ atĩrĩrĩ thutha wa mĩaka ĩyo ĩrĩ Ngai nĩ atũhete mĩgũnda mĩingĩ ya kanitha Ngai nĩ atũhete kũndũ gũtiganĩte Ngai nĩ atũtũmĩte kũndũ gũtiganĩte na tũgĩciria rĩ tweciragia nĩ kũu no kũrĩ kũrĩa Ngai ekaga atĩa atũtũmire
na Rumoro nĩ tũhetwo mũgũnda, na Ikuru taũni nĩ tũhetwo mũgũnda, nĩ tũgĩte na mũgũnda. Mwathani arogocwo. Wathiĩ haha gũkũ kwa ndege gwĩtagwo atĩa? Syokimau, twĩna mũgũnda mũnene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ atĩ ũngĩ andũ mendaga, nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ mũracaria? Mwathani arogocwo. Rekei tũtige kwĩhoka mbeca, rekei twĩhoke irathimo cia Ngai, twĩhoke irathimo cia Ngai na itiĩthira nĩ igũtũũra. Mwaka ũkiuga ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ na ndirĩ na nganja, ona ti kamũgũnda nĩ mĩgũnda thĩinĩ wa Machakos County, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kana ĩno ti Machakos County, ĩno nĩwe ndehokera, Pastor Carol. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agũtheremie na agũtũũrie kugerera maguta-inĩ maya mũthamaki wa thamaki. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩkia hinya wa gũtorania nĩ ũkuonekana maguta-inĩ maya. Nĩ gũtuanga matuangaga macoki mothe ma ndaimono, nĩ gũthũkangia mathũkangagia wĩra wothe wa ngoma thĩinĩ wa Machakos County. Ndamĩerekeria moko-inĩ ma Pastor Carol ahande makanitha maingĩ kuo, no mwĩhokere mĩgũnda ya makanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tuonete ũgĩka maũndũ ma kũgegania Ngai, twakwĩhoka na twakũinamĩrĩra, nĩ tũrona hinya na ũnene waku. Twĩhokera Pastor Carol mũgũnda thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mutalia na thĩinĩ wa Machakos yothe handũ ya arũma ĩ moko-inĩ ma Pastor Carol, nacio cioho ciothe cingĩoha moko maya make matige kwamũkĩra kana maremwo nĩ kwamũkĩra mĩgũnda. Nĩ ndamatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga amen. Bwana asifiwe sana. Ta wĩthirĩrĩma maguta macio. Wĩthirĩrĩma moko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũtorania waku, kũngĩkinyanĩra kũrĩ mĩgambo yarĩtio igũrũ rĩa Pastor Carol, nĩyo ndatuanga. Kũngĩkinyanĩra nĩ ahingĩtwo maitho akaga kuona, ndahingũra maitho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũngĩkinyanĩra kũrĩ indo ciake ciohetwo na ikahurunjwo, ndacierekeria moko-inĩ make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora indo ciothe mĩena yothe na yumaga rũhuho ciambĩrĩrie gwetha ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ nĩ ũiguaga Mwathani, nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku, na nĩ njetereire kuona ũtorania waku, na nĩ njetereire kuona wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Roho wa kũnyarirĩka, roho wa kĩũnũhu, roho wa kũhurunja nĩ ndaũtigithũkania na Pastor Carol thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ etigithũkanĩtie na matũũra marĩ igweta, agethurĩra matũũra maya. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndathĩrĩria mĩgũnda yambĩrĩrie gũcaria Pastor Carol, yambĩrĩrie kũmũcaria, aria kĩrathimo. Ndatheria moko maya mambĩrĩrie kwamũkĩra taitũ deed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩgũnda ĩrĩa tũkwamũkĩra nĩ ya kanitha wa kana ũgaka mũciĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Twambe tũmathiĩ ũthiũ wa Ngai. Maũndũ macio mangĩ mokage thutha, maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Ngai mũrathime. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. God bless you. Kwĩna hinya hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ
Yesu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu Kristo, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Daria kirathimo iguru rĩgiĩ Pastor Caroline Njeri, na nena baraka juu ya maisha yake. Wewe ambaye unayepanua mipaka, mpanulie mipaka. Wewe Mungu ambaye unainua, hebu kamuinue mwanao mfalme. Wewe ambaye unamiminia baraka, hebu ziachilie wakati huu. Ni kwa sababu nguvu unazo mfalme, ni uri no hoti Ngai, na ni uri na hinya, na ni wikaga maundu manene. Uroiga na undu wa hinya wa kiugo giaku, ati kanitha wa marigiririo ni ukagia na hinya muno makiria gukira wa kiambiriria. Ndagutia na ndakugosha, ngiathiriria hinya mweru thiini wa Pastor Caroline Njeri. Ndathiririo tungata mweru thiini wa Pastor Caroline Njeri. Ndamwitirio shaba umite gite-ini kia uthamaki. Ndamwitiria hinya umite gite-ini gia uthamaki. Ndahoera rurimi rwake, wio cenjagia mitaurire ya kiugo. Ndamwitiria oguori ungi mweru, ndamwitiria hinya ungi mweru thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Ndahoya utugi waku na tha ciaku na wega waku, ni tondu ni wagirire kugocwo na ni wagirire kwambarario. Ndathiriria kirathimo kia Ngai thi ona kuri muthuri wake ithe wa mbui, ona kuri ciana ciao ndaria kirathimo, ona kuri ciana ciao cia kiroho ndaria kirathimo, ona kuri mamu wa Pastor Caro ndaria kirathimo, ona kuri aria maciaranirwo nake ndaria kirathimo. Mutugio murithie no mumenyerere, ni tondu wi mutugi. Thiini wa ritwa itheru ria Yesu Kristo wa Nazarethi ni ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, hallelujah, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩgeheria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. He kiugo tũthomire rũci-inĩ tũkĩambĩrĩria mahoya thĩinĩ wa Thaburi 38, na nĩyo ndenda gũcokera mũrũgamĩte ũguo na mũtikae kũnoga. Thaburi 138 nĩngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa yothe, ngũkũinĩra ngĩkũgocaga ngai ciothe irĩ oho. Mwathani arogocwo. Mũtikamakio nĩ ngai iria ithamakaga o kaunti o kaunti. Ũyũ Ngai mũkũmũgatha mũmũinĩre, ngai icio ciothe ciĩhandĩte. Ugai amen. Amen. Mũkũrathimwo gatagatĩ-inĩ ka ngai icio o ciĩhocetie ũguo, to itiguaga na itiaragia na itionaga. Mwathani arogocwo. Mũkũinĩra Ngai na mũtungate Ngai gatagatĩ-inĩ ka ngai icio ciothe irĩ oho, na mũkũrathimwo na mwambarario nĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka ngai icio ciothe irĩ o hau. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikwaga kwambarario, mũtikwaga gũtũgĩrio atĩ tondũ kũrĩ ahoi mĩhianano. Mũtigeterere mathire, magathira thĩ gĩka atĩa, ona gũtirĩ kũndũ marathiĩ marĩ o. No ithuĩ andũ a Ngai wa igũrũ tũgũtũgĩrio ngai icio cirorete. Bwana asifiwe sana. Tũkũhĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ kao o irorete. Bwana asifiwe sana. Mũkũrathimwo na mĩgũnda ya makanitha cirĩ o hau inyethetie. Ngai icio irĩ cirĩ o ha cirĩ o hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngari ya gũthiĩ huduma. Bwana asifiwe sana. Tigo gũrĩ mũramacithania nguo na sati na muthuri, ni mũndũ gũthiĩ na ũmwe yake mbere na ũcio ũngĩ thutha. Ngai icio irĩ o hau. Bwana asifiwe sana. Rĩu haha ti nguo, nguo nĩ lebo ya thĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai icio irĩ o ha. Ahoi mĩhianano mũtiĩ manina, nao matiĩgiria
murathimwo nĩ Ngai omeroreire. Bwana asifiwe sana. Na matigiria wĩra wa Ngai uthereme marĩ oha. Mutigakue ngoro. Mwathani arogocwo na mutikae kumaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ino hekalu ya Ngai kana kigongona kia Ngai gikuohora andu aingi na andu aingi mahoerwo mahone na andu aingi meku maundu ma kirathimo muno mihianano iruthiriirio uguo. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Muciĩ wanyu mogwa muciĩ muthaka mihianano ĩrĩ o hau. Haiya kamaraka ona tigwaka nĩ kũrĩkia mararĩ. Mwathani arogocwo. Urona magĩaka no nĩ finishing mareka atia tondu nĩ ahinge maitho. Haleluya. Ndũkanamakio nĩ itũũra ona rĩngĩrũra wambararagio nĩ Ngai o ũrũrũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa gĩthaka nĩ kũrĩ thwari gekuaga nĩ ũkũrũ na ĩtũũraga ĩhĩtũkanaga na mũrũthi. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ ĩkuaga ĩkana. Haleluya. Kũrĩ thwari gĩkinyagia mĩaka na mĩrũthi ĩyo ireku ngarĩ ciyo ireku. Ũguo noguo mũgũkinyia matukũ manyu ago marĩ oha. Mũrute wĩra wa Ngai ago marĩ oha. Aragũri marĩ oha. Ahoi mĩhianano marĩ oha. O hau na mũtigũkua nĩ mũgũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Na torĩa Ngai atũũraga muoyo haha nginya ciana ici nĩ ikaruta ũira ciuge nĩ twaiguire. Haleluya. Atĩ mwaka ũkiuga ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ tũtigũkombora kanitha nĩ twetereire tuone Ngai ũcio. Ngai wĩonanie na Ngai wĩgocithie nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Mwathani arogocwo na mahinda macio no megũkinyanĩra. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ muona andũ aya ta marorei aya nĩo magoka na riboni tũkĩhingũra kanitha moige nĩ twaiguire. Mwathani arogocwo. Na to kanitha ona mũciĩ wanyu no magoka kũhingũra. Bwana asifiwe sana. Moige nĩ twaiguire. Na ndakwĩra nĩ namba cigana mũciĩ waku nĩ namba cigana? 4. Pastor Carlo mũciĩ waku nĩ namba cigana? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kwĩ hĩndĩ nderire Pastor Monica na Pastor Monica nĩ ũgũtiga ihenya rĩa gũtungata eterera ũkinyanĩre. Akona atarĩ kũhinga ndĩreka atĩa tarĩ kũhinga ndĩrahinga. Ngwĩciria mwarimũ arĩ kuo ngĩmwĩra kĩgongona gĩa gatano Ngai nĩ agakwĩhokera no gakorwo gĩtungata ũtegwĩtige. Rĩrĩa gĩakinyanĩra andũ makambia kwenda mũthengie na warĩũra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Warĩũra thimũra tiga kũmakio nĩ njatha-inĩ tiga kũmakio nĩ gũkũ kũngĩ kĩgongona gĩa kau no gatungata maita maigana. Rĩu nĩ TV-inĩ na Githurai 44. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na gũthiũrũrũka gũkũ guothe kana ndararĩ gũkũ ũtukũ. Monica nĩ ihinda rĩaku rĩa gata kĩrĩa ũkũhanda nĩkĩo gĩgũgũtwara level ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe kĩrĩa ũkũhanda ũmũthĩ nĩkĩo gĩgũgũtwara level ĩyo ĩngĩ. Ithuĩ nĩ tũrathaga ona tũtarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ tondũ ũhoro ũyũ ũheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ũrekereirio nĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndikwaria mũno na ndikuga mũno no ũmũthĩ mũndekere ndiuma na kĩrathimo kĩanyu nyuma na kĩa Pastor Carlo na handũ handukanie rĩ kana mũkwendaga atĩa nĩ mũiganĩire inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ ngwendaga muge ũndũ ũngĩ tũmenye ici nĩ divine nĩ ciũkaga kũiya irathi no aya nĩ andũ a Ngai. Ngai amũhithe na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie na Ngai amũririkane na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ na Ngai atũme mũthege na mũthereme maũndũ-inĩ mothe. Valediction nĩ ũkũgeithia andũ niĩ ndarĩkia. Rekei twĩte our mom etagwo wa Githiri atĩ waũ githĩ tũtiga kũngunyangunya ũguo rĩu mawaki njĩka ũguo aranjĩka ũguo niĩ ndagutha guoko. Ngai akũrathime. Mwathani agocwo. Wacha tuketi chini kidogo. Thank you ta Pastor Carlo ataketi. Nashukuru Mungu ni tondũ wageni ni honokete. Watoto Bwana asifiwe. Nifanyieni hivi. Bwana asifiwe. Kujeni watoto wote tuimbe wimbo moja. Kimbieni. Mmejitayarisha?
Kujeni mbio mbio, mjipange hapa line. Ushuhuda wangu huko kwa watoto, si ndio? Aya masoja, hiyo ni ya kukuja. Aya masoja. Hamuimbi kwa nguvu. Na unajua saizi mnaonekana kwa TV. Mkuje mpaka huku kwenye niko. Soja in the army. Wamboi wasaidie microphone. I am a soldier in the army. I am a soldier. Haya tuchukuliwe huyo mtoto Wamboi, chukua kwa katoto. I am a msijishikanishie hivi. Kila mtu atengeneze line yake vizuri. Tuanze kuimba line, straight line. Hapa wakuwe na line yao. Kujeni, nyinyi mkuwe na line yenu hapa. Watoto wengine wachanga mbele, wengine wa pili hapa. Kuja sasa wastahili kwa hii line. Simama hapo, na wewe hapo. Na wewe kuja hapa kasichana, kanafanana Richo. Haya, wengine msiende huko nyuma sana, songeni mbele. Wenye ni warefu kwa hii line waende ya nyuma. Kama unajua ni mrefu, wafupi wakuje mbele. Haya, kuja hapa nyuma. Mmejitayarisha kuimba song? Wewe kuja hapa. Haya, huyu akae hapa. Haya, kaa tu hapo. Na wewe mwingine hapo. Songeni huku. Hivyo, haya kujeni hivyo, songa mwenyako huko kando ruka kwa hii. Wenye ni warefu wakuje nyuma, wafupi waende mbele. Kuna kasichana kengine kaonekani hapa. Haya, kuja hapa. Haya, haka kengine kanaitwa Joy yule wa producer wangu Jimmy. Kuja hapa Joy, kuja hapa. Ama wewe ni mfupi, si ukuje kasimama hapo. Na wewe unaitwaje? Johnny, ama unaitwa nani? Aniel. Simama hapa, ende usimame hapa kwa watu vijana, usiogope. Simama hapa hivi. Mmejitayarisha? Mlikuwa mmejitayarisha kutuimbia wimbo? Mlikuwa mmepanga kutuimbia wimbo gani? Kudance. Mna dance mkiwa wote? Kwa saizi mtaimba gani yenye mpaka watoto wadogo nataka waimbe? Wapi teacher? Teacher kwa wapi? Teacher ametoka nje. Amekufika. Teacher kuje. Haya. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the church that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the church that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the church that the Lord has made. These are the friends that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in this, and be glad in this. Oh, this is the friends that the Lord has made. We will rejoice and be glad in them. These are the friends that the Lord has made. Wow, wapigiwe makofi. Pigeni makofi, msiende kwanza. Kwa nini mumeenda? Kwa nini mnakimbia kuenda? Haya, shika, ombea pastor. Unajua pastor wenyu anaitwa nani? Anaitwa nani?
Hebu angalia chachu uwasalimie, waambie Bwana asifiwe, urudi uombe pasta wenyu. Haya, salimia church, simama hapa vizuri wakuone. Bwana asifiwe. Kwa sauti, kwa sauti. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Naitwa Sharon Na nimeokoka. na nimeokoka. Waambie wafunge macho wa uombe. Ngeni macho tuombe. Okay. Baba, katika jina la Yesu, Endelea, anza na usiogope. Fungeni macho wengine na msiongee. Fungeni macho kabisa. Anza na usiogope. Kuja tukae hapa karibu na hebu muombe pastor, waambie Mungu ambariki. Haya, anza. Baba, katika jina la Yesu, naombea Pastor Karo aishi Sema katika jina la Yesu. katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Pigeni makofi. Na wewe shika, ombea Pastor Karo. Haya. Kwa nguvu. Omba. Hata kama utaomba venye mnaombanga shule, omba. Unajua venye mnaombanga shule? Omba tu, ujisijali. Hebu omba, funga macho. Oh God bless Pastor Karo. Amen. Amen. Pigeni makofi. Nani mwingine ataombea Pastor Karo? Nani mwingine? Shika umuombe. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Jacqueline. Naomba tu mbariki Pastor Karo. Amen. Mweke tu aweze kufanya kazi yako. Amen. Naomba tu mtenganishe na maovu yote. Amen. Na kuomba tu mbariki. Amen. Umwongezee miaka mingi ili aweze kukutumikia. Amen. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Wow. Haya. Nani mwingine ataombea Bishop? Ombea Bishop. Ngeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Umeweza kutufikisha hapa. Kama sio uwezo wako Mungu Baba hatungeamka. Tunaomba uweze Karo. Mungu Baba Mungu Baba utusaidie Mungu Baba. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Haya, ujaombea Bishop, ombea Bishop. Sema tumeombea Bishop wetu, tufunge macho aombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante Mungu Baba juu ya Bishop. Asante Mungu Baba kwa kumfikisha hapa. Tunamwombea aweze akaishi. Mungu Baba aliumbwa akutumikie Mungu Baba. Tunamtenganisha na uovu wote. Mungu Baba uweze ukamsamehe dhambi zake. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. Haya, nani ataombea church ya Theophilus Mutalia? Church yao. Nani ataomba tuombewe hapo? Mpatie microphone. Haya. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Maureen. Tufungeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Asante kwa kutufikisha hapa. Asante kwa kutulinda. Kama si wewe hatungekuwa hapa. Mungu, hadi naombea church zote za Theophilus. Naombea hii church yetu Theophilus Mutalia. Kile ambacho kimepandwa kwa hii church ya Theophilus Mutalia na king'oa na mizizi na kiteketeza na moto wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu tunasema ni asante. Amen. Na kile ambacho ameng'oa ni chenye ni kibaya, tumeking'oa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haya, sasa imbeni wimbo ingine moja. Nani atatuimbisha moja? Hapo nyuma mtupee wimbo moja. Haya. Bas makofi. Shika. Makofi vizuri. Father Abraham had many sons, so Father Abraham, I am one of them, and so are you, so let us praise the Lord. Right and left and Father Abraham
had many sons, so Father Abraham, I am one of them, and so are you, so let us praise the Lord. Right and left and right, full and full. Father Abraham had many sons, so Father Abraham, I am one of them, and so are you, so let us praise the Lord. Right and right, full, left foot, turn around. Father Abraham had many sons, so Father Abraham, I am one of them, and so are you, so let us praise the Lord. Right and right, full, left foot, turn around, tongue out. Wow, wapigieni makofi. Sawa, wale watoto wachanga wakae chini, wale wenye na dance wabaki. Mbarikiwe sana mkiketi. Wenye wana dance ni kina nani? Mmewekewa song, mko na song yenye mna dance? Sawa. Haya, wenye wana dance wakuje. Haya, kujeni hapa. Si mna dance hapa, kujeni tu hapa karibu. Mmewekewa song. Ndio wanataka pangeni line vizuri. Na muangalie ile kamera, unaona hii kamera iko hapo. Haya, songa vizuri ndio huyo ingie vizuri. I go by the name Jabide. Na shoti baba. Mutiarani maruta wira mwega. Mbarikiwe sana. Watoto wetu mbarikiwe. Mungu na wakabidhi watoto wetu mkononi mwako, na nena baraka juu ya hawa watoto wachanga, na pia hata hao wengine wenye wako sekondari, wenye wako college na pia university. Na wafunika kwa damu yako takatifu. Mungu wetu, kalinda watoto wetu wanapotoka, wakiwa shuleni, wakiwa kwenye madarasa, na wakiwa wanafunzi na walimu. Hebu ukawapa mawazo ama ukawapa wisdom yenye inatoka kwenye kiti cha enzi mfalme. Uwazingare, wapiganie mfalme. Hebu kawatenganishe na maovu yote katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwamba ukawasaidia watoto wetu kunyenyekea. Wanapofunzwa na walimu, ukawasaidia kunyenyekea. Wanapokuwa hata kwenye wakiwa na wazazi wao, wasaidie kunyenyekea. Mungu wetu, ninanena baraka, kawabariki mfalme, na uwe pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki. Kwa zaidi yote ni honokete, na Yesu ni mwathani na ni ahonoketie, na jitago Reverend Rachel wa KURIA na makiria maugo. Kristo wa Ngai ni murithi na ni muhonokia thini wa ngoro yakwa, na nigenete ni guka guku twiriga twi kuria kungi Pastor Caro niko twiriga hindio niki ni kuhingura twahinguraga yari yari ordination ni hida rinene, na nidagikena ona nikuona mamu witu ari oha. Mungu akubariki na tugashokia ngatho, na Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi, na Mungu awabariki kwa sababu mmeshikilia maono no munyitete kiugo giki na kanitha uyu mukatuma Ngai eke maundu manene.
na despite ya maundu maria mothe mugereire mumesimama imara kwenye neno la Mungu na kushikilia mtumishi wa Mungu akiwa na mume wake makahota gukorwo makinyite haha. Langu tu ni kusema tu, nitawachia neno moja tu. Hebu toeni Biblia zenyu, najua ni mukunogete, mlikuwa mmefunga. Koguo Ngai witũ mwike wega na mũrathime na mũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũguũrĩtie thĩinĩ wa Thaburi 107 gũtiga o verse 43. Thaburi 107 ndĩratiga Thaburi 43. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wina ũgĩ nĩ akĩrũmie maũndũ macio, andũ marũmbũyagie o wega mĩtuganĩre ya Jehova. Githĩ tũtiahunjĩrio kiugo? Ithe Bishop ndatwĩra ũhoro wa Psalms 138, na githĩ ndatũtarĩria wega ũhoro wa kiugo kĩu kĩngĩ twathoma kĩrĩkũ? Tokorwo mũtinanyita kĩndũ, twathoma cigana? Cigana 11 cigana? Wow, Ngai witũ akĩmũrathime. Mũndũ wĩna ũgĩ nĩ arũmie maũndũ marĩa mothe tũrutĩtwo na marĩa tũkoretwo tũkĩrutwo nĩ Pastor Caro. Mũndũ arũmie kiugo kĩa Ngai na nĩ ekuona hinya wa Ngai, no tũgĩ wa Ngai na tha cia Ngai, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Koguo mũndũ ona ũrĩkũ wĩna ũgĩ nĩ akĩrũmie maũndũ macio. Maũndũ nĩ maingĩ mũno marario, maũndũ nĩ maingĩ mũno marerwo, no maũndũ marĩa tũrerwo tũrũmie nĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Kwa hivyo Ngai witũ mwĩke wega, ndikwendaga kwaria mũno. Ndiamenya ũmũthĩ ngũrehete Bishop akĩruta igongona rĩa Ngai ekũmũteithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega, na ndakena mũno Pastor Caro na mũthuri waku. Ngai witũ mwĩke wega na mũrũĩrĩre nĩ gũnyitĩrĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na kĩo gĩkĩ ũguo Bishop oiga, mũndũ wothe wĩhangagia nĩ kiugo gĩkĩ ndariganagĩra na ndangĩriganĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩrirĩirie ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro mwega erirĩirie. Koguo ũguo mwĩimĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, tondũ rĩrĩa ũrathĩnĩka, mũthuri ũyũ no arathĩnĩka, rĩrĩa ithe wa Mbui arathĩnĩka, Pastor Caro no ũrathĩnĩka. Ũguo mwĩimĩte nake Kristo mũkamba kũmathia ũthamaki wa matu-inĩ. Tondũ nĩ ngũroraga kanitha ũyũ kona nĩ mũthiminde, na gũtirĩ kanitha ũthimindagwo na ciringi 20 kana ciringi 100 kana 1000. Kwĩima kũu na ciringi ĩno no mwĩkie ũndũ, Ngai aromũririkana. Kanitha ũrĩa ũrũgamĩte marĩ othe, Ngai witũ amwĩke wega, na mũtigakue ngoro, mũtikorwo nĩ hinya. Kanitha ũyũ wĩna makĩria ya andũ aingĩ gũkĩra Jesu Kristo. Wa Jesu Kristo ithe wa Mbui warĩ na arutwo 12, no mwakiehera na gĩcoka gũcokio, magicoka kũ replace na mũndũ ũngĩ. Koguo Ngai akũrathime, ona nĩ kũhe mũtumia ũyũ thayũ akahota, tondũ mũndũ atarĩ na thayũ ndahotaga gũtungata kĩgongona-inĩ. Rĩrĩa wamũhe thayũ nĩ ndangĩũkaga mahoya kũrĩa prayers, kĩrĩa monthly prayers, kana goka ushirika ũrĩa twĩnaguo, ndangĩũkaga ũngĩmũima rũtha, angĩikara gũkũ. Rĩrĩa wathũkia meciria make ndangĩhota gũka gũtungata. Koguo rĩrĩa roka agatungata haha ena thayũ na gĩkeno, andũ aya makarathimwo mataramenya. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo nyitĩrĩire maguta, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo, nĩ kũrĩ kĩndũ kana andũ gaka Bishop ahũthĩra, kĩrĩa hapa kuna anointing oil na kuna huu mkebe, na huu mkebe mũndũ no one maguta maya nĩ mavata gũkĩra, tondũ gatiĩtagwo, getagwo o gacuka kana rũhĩa. No one maguta ma nĩmo mavata, tondũ nĩmo marahũthĩka. Ta rĩu ingĩta ũmwe haha ndĩmwĩte kana njĩte Pastor Sarah egũka ndĩmũ anoint, koguo gacuba gaka no ndĩgatige haha na kage vata. No kĩrĩa kĩnyitĩrĩire maguta maya nĩ gacuba. Koguo maita maingĩ na maingĩ no wage, andũ no mage gũkũrecognize, makona marona maguta. No maguta maya ona tũngĩnengera Pastor Caro, ta rĩu nĩ ndona heo nĩ Bishop,
Nimeona bishop ni amuhe anointing oil haha. Ona tugira Pastor Carol tu oya maguto tunegere shuva. Ona tungimwikirira haka natia mama opa mashusho wa wabui. Ndia kuna thutha. Tungimunengira maguta tumwikirire ruhi-ini. Maguta mano maikare triza. Matingiikara. Koguo kia kiavata ni shuva ino. Pastor Carol ndukanariganirwo. Ndukananyarare shuva iri nyitiriire maguta macio. Na ithe wa bui ndukanahuthie maguta tondu shuva ino tiyo ya avata. Ino tiyo ya avata. Gukira anointing. Nayo anointing oil ti ya avata. Gukira gashufa gaka. Koguo tiranagererai. Rigi no gukiha ukona rigi kario Pastor Carol hako maguta dina hako. Gashufa gaka nigetha ndehero hare ni Ruben. Ndona mba gukahura agathondeka goka gekirwo maguta ndoka na kuhaha. Koguo ri gwe ni wega shufa gaka. Pastor Carol niwe maguta maya. Pastor Carol ndukanyarare gashufa wone tondu gutiri anointing oil egeikara etekiritwo hando. Nayo gashufa tiko gavata gukira anointing oil. Anointing oil tiyo yavata gukira gashufa. Koguo inyuinyueri mwikindu giki. Na nikio Kristo igire niki Ngai akiuga niki mwiri umwetu. Koguo Ngai akurathime ithe wa bui ni kunyitagirira maguta macio, kunyitagirira wira ucio na guturia mutumia ucio munyitirire kiheo kiria kiri thiini wake. Na Ngai witu mwike wega. Ndina maundu maingi ngiuga no njugire murathimo ni Ngai na Ngai amwike wega. Na nimefurahia kwa wana wa Sunday school. Mungu ambariki. Nikienda kwetu niseme aje niko na watoto. Nikienda niambie watoto wangu aje. Watoto niwasalimie. Haya nimeona hapo kuna teens niko na msichana anaitwa Memo. Nikienda nimwambiaje? Nimsalimie. Mungu awabariki. Wana youth wako wapi? Kuna wana youth wako wapi? Na sijaona wana youth wako wapi? Hebu inue mikono kama kuna mwana youth. Mwana youth ni yule ni mmoja, wawili, hebu simameni. Hebu kujeni hapa mbele. Niko na kijana yangu anaitwa Johnny. Kujeni hapa mbele. Kwa hivyo nikifika kwa wana Sunday school niko na Beni. Nikifika kwa teenage niko na Gladys. Nikikuja kwa wana youth niko na Johnny. So kujeni, hamja perform. Na asante, umefundisha utoto vizuri sana, mmedance vizuri sana. Kujeni hapa. Si mlikuwa mna perform? Mta perform kia nguvu. Kuja mperform kia nguvu. Pangeni line. Si utawafunza style? Wekeni hiyo wimbo, kuja hapa mbele wa dance ndio tujue mwenye ajui kudance leo. Sababu siku yenye hao watu wangu wa kamera watakuja hapa, mtafanya nini? Si lazima mjue. Wacha kujishikanishia hivyo. You can do all things through Christ who strengthens you. Yes, the grace is sufficient. So I know you will make it. You will dance in Jesus' name. Receive that grace. So answer. Unaitwa nani? Ann. Kwa hivyo sitasahau Ann. Ann ni mtoto wangu. Haya, anzeni. I go by the name Jabide. Na shoti baba, give me some. Like a baby, watching was like a baby. And just be the this I hear me. Coffee party and classy heavy. Uliza, showing cause bamba kabisa. Tell them that jamba kwa cheese. When I think about what he has done for me. Alikuwa amedance. Kujeni ndio msaidiane. Kujeni lazima mtadance. Unaona ni rahisi na ndio una dance vizuri. Kujeni muwasaidie wenye mlikuwa mna dance. Bado watasimama tu hapa lakini mtadance mkiwa nyenye wote. Mtaweza hivyo tu, mumeimba, mlikuwa mnaimba poa. Toa mask ndio tukujue. Toa mask ndio nikikutana na wewe nikujue. Haya. Mmekaa vizuri?
Kaa hapo nyuma mkue fofo. Ya, sasa. Haya kushiwa pesa sauti sana. Amurathime muno na mwike wega. Nituthiete wega. Bwana asifiwe sana. Ngai akurathime muno Reverend Lecho. Nĩ tondũ wa hau atũtwarithia. Ngwĩciragia ciana ici ikorwo nĩcio igakorwo kuo Saturday. So ine ya ciana kana eni. Ũguo Pastor Carol nĩ mũkũbanga na Pastor Monica. Na ndĩretikia maũndũ mothe no megũka wega. Ndona twĩna ageni aingĩ. Ndona twĩna Pastor Gathu na tũtiĩrĩgaine. Pastor Sara na tũtiĩrĩgaine. Na nĩ harĩ ka riboti kana riboti ndĩrahetwo nĩ Pastor Carol. Nĩ ĩrĩ ho kana nĩ yana kũrĩa Kenyatta nĩ ĩrĩ o kuo? Okay. Kiona kiu mutigagite. Bwana asifiwe sana. Mutigiuke George please mukere getha mu kirugame ha mukire andu hai. Ndoreta kurikia. Acio meguka thutha. Oyo harai ekire handu hangi arokira. Handu hangi arokira. Ninyi twetereire ukai ni modeli tu Sena Pastor Gathu, Pastor Sara. Na Pastor Sara nĩ ũndete mũno. Karibuni. Nĩ acirika itũ a online nĩ tũnyitanagĩra nao kũrĩa mĩtambo-inĩ mũno na Ngai witũ no mwĩhokeku. Kemageithanie. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Aha maritwa njitagwo Pastor Gathu na ndukata na kanitha wa Theophilus kuria mwena wa Limuru na ndukata ndi Monoku. Na makiria moguo ni ndiretetwo ni Pastor Carl njuke igongona riri na nikio njukire. Na ni ndirenda kumwire mbere tondu mbere kungira tondu ni haria ndi no kanyumba ga gukombora. Ebere tondu ona members eri nao no aingĩ koguo nĩ ndĩrenda kũmũcokeria ngatho na ndĩmwĩre na ndandimaya ikinya rĩrĩa akinyĩte by the way ona inyuĩ acirika ndakena mũno nĩ ũguo mũmũnyitĩrĩire na nderirĩria otoria mũciarie na kana kanini eriragĩria akoria atĩrĩ igakwa nĩ gagatembea igakwa nĩ gagathiĩ niĩ ona niĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa atĩ ona niĩ mũthenya ũmwe rĩ no ngamwĩta igongona ta rĩrĩ. Mwathani agocwo. Ngai wa mwamũrathime. Amen. Mwathani agocwo ringi na ni hamaritwa njitagwo Triza makiria mothe ni honokete ni nyenda Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa guku ndirio murata tondu witu ni haha Joska hau town ndukimera ritwa riu ringi metere kuigua riu ringi ndiria makoyo online Triza Mushume. Amen. Muhurire iruhe Mushume ni uyo. Good. Praise God church. Praise God again. Muthenya wa umuthi ni honokete. Njitagwo Shina Njoki niguo ndita mwena-inĩ wa online na ndi muhonoku ni nyendete Kristo ni tondu wa kuhonokia na kunjiguira tha ngaigua kumuturira na ngaigua kumwenda makiria ni tondu akoretwo mwihokeku iguru ria muturire wakwa. Ngai wa moyo ro murathima. Amen. Amen. God bless you. Praise God. Praise God again. Hamaretwa njitagwo nditaga ni mundirito online. Miaraho mega ni honokete. Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Ngai to murathime muno. Kanitha wa Ngai Jesu akumio. Amen. Jesu akumio ringi. Amen. Miaraho yo muthi ni honokete. Jesu Kristo ni andeithĩtie o kuma muthenya ũrĩa ndamwĩtĩkĩrire na nĩ ngenaga nĩ gwĩtĩkĩra Jesu Kristo tondũ ndiarĩ handũ hega nĩ nyonete wega wake na ngona gĩkeno gĩake. Hamarĩtwa njĩtagwo George Mushume Kĩarie no online njĩtagwo George Kĩarie na muthenya ũmũthĩ nĩ ndakena tondũ kanitha ũyũ roho wa Ngai auma kuo hĩndĩ kuma kĩgoco na ekwe nginya thaa ici na ndekuma na ndakauma gũkũ hĩndĩ gũkũgocagwo nĩ nyonire roho wa Ngai na ndakena onako gutire na furo kana gutire na ki no roho wa Ngai ekuo. Amen. Na nĩ ndakena tondu ona Pastor Carol uguo aitĩrio maguta aitĩrio itura ria Joska Machakos County
na twiragwo nĩ ibuku rĩa Ngai Harũni aitĩrĩirio maguta kuma mũtwe na nĩ tondũ Machakos nĩ mekũnginyĩrĩra. Ngai agocwo. Amen, amen. Tuseni. Poa. Naitwa Shem na nimeokoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haritwo nĩ Sara wa Mombora ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩekĩte ngoro yakwa wega. Gaka nĩ ka blessing gakwa tũtungataga nako thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Kawangware thĩinĩ wa ũtungata wa ciana. Ngai amũrathime Pastor Caro. Ngai akũrathime mũno. Nĩ ngenaga na nĩ andimayaga ũtungata waku nginya ziru ĩrĩa ũkoragwo nayo ũgĩtungata Ngai. Tũtimwagaga mahoya ma Friday Kawangware, twakorwo na ũndũ ũngĩ tũtimwagaga, koguo nĩ ngenaga na toguo Pastor Gathuiga kwĩrirĩria ũtungata ũrĩa Pastor Caro aratungata na nĩ njũĩ Ngai nĩ aramũtwara haraihu. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũka Pastor Gathu rũgama haha Pastor Sara rũitara rũthekaga rwĩ riko rĩu we ũrona wĩ thĩ, aya marona wĩ mbere, ũyũ ũngĩ ndarĩ kĩgongona rĩa rehokerwo na nĩ ekwĩhoke aya makĩritaga mararitaĩra kĩgongona-inĩ. Ũyũ ena kĩgongona kĩa Naikuru ĩtagwo Pastor Gathu. Bwana asifiwe sana. Na gwĩte ithatũ angĩũrio kũu kana gũkũ angiuga kũ, no kũrĩa kũu no kuo Ngai ekũmũrathime. Gũtikinyĩte ite 10 kana ciongererekire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no kĩgongo no kĩgongo ũguo Pastor Caro wĩ mbere wanyita. Rĩu nake mũndũ gwĩtwo Pastor Sara he kĩgongona kĩrĩa Ngai amwĩhoke no ndarĩ aranengererio na kĩho. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na ndũgetĩkĩre kumbuthũrwo nĩ Saitani, to Saitani aingataga mũndũ ihinda rĩtarĩ iki. Ndũkanetĩkĩre kumbuthũrwo nĩ ndaimono. Saitani nĩ atũmaga ũgĩe na ihenya na mĩhang'o ya gũthiĩ kũndũ ũtoima ũthiĩ nĩgetha ndũkamũkĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Na rĩu nĩ ũkwaria na Pastor Monica nĩ tondũ tũrendaga wiki ĩmwe mũkorwo mwahinga thukuru mũgĩthiũrũka itũra rĩa Limuru na nĩ tũgũcenjia horo ĩyo nĩgetha twĩtane rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũka nĩgetha tũgwĩkĩre hinya na wĩre Pastor Sara nake ekĩrage tũratũtwara tondũ kũrĩa gũthiĩ ithuĩ tũtio no Ngai nĩyo maronete kũritaya wĩra-inĩ wa ũrutani na manaritaya moke maikare thĩ. Gũkũ gwakwa gũtirĩ na itĩ cia idols. Itĩ iria ciĩkuo nĩ cia ndungata cia Ngai. Ũguo andũ meharĩrie matungate Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo mũrongo mũreciragia nĩ kũhurũka mũrahurũka nĩ hĩndĩ mũrambĩrĩria kĩ wĩra. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ tũmwendete mũno. Teacher Sara nĩ ũrĩa ũnyitagĩrĩra ciana na Ngai amũrathime. Thank you. Mahũrĩre irũhĩrwo wega. Haya ndĩna timu ĩngĩ ndĩrenda kũ-introduce nĩ Pastor Caro ya kũretwo Theophilus Church Kenyatta Road. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Rĩmwe nĩ tũrathekire mũno na reverend tũthiĩte handũ tũthiĩte kũhĩtũka tũgakora Theophilus Church tũkore oneno noyo tũtiũĩ pastor na tũtiũĩ acirika no tũroiga atĩrĩrĩ tondũ marahunjia Ngai ũrĩa twendete tũtingĩmo. Bwana asifiwe sana. Na kũngĩ nĩ tũthiaga tũgaikara thĩ no kaigua atĩrĩrĩ ndũgũthiĩ ũgĩtherete mũno na Ngai ũrathime reverend Rachel witũ bishop witũ tondũ nĩ twahoerwo ta nĩ tũthiĩ ona tũgũkĩte mbara tũkanina kĩ kana no ũrũe kũndũ ũrahoerwo tondũ andũ maramũgweta matitũthũire. Mwathani arogocwo na hau nĩho rebu ĩrĩa kanitha ĩkinyĩte. Ũguo no ngĩthiĩ na Machakos ũkore Theophilus Church ndũgaikie mahiga. Bwana asifiwe sana. Ũkirĩrĩrie tu tondũ ũndũ ũcio no megũka metha-inĩ na tũtikoragwo na mbara na ithuĩ tũtihatagĩrĩria makanitha maya. Pastor Caro ndĩmũhatagĩrĩria ndimahatagĩrĩria na ndimekagĩrĩra mikakati ya o mwaka kana ya mũico wa mweri. Iyo kazi sitafanya totio ijigete ha. Leke mũndũ atungate Ngai akũre kifiake atungate Ngai kifiake akorio kifiake. To niĩ ndirĩ mũndũ njohete matigĩũke andũ akũu gwĩtagwo Kenyatta Road
na Kenyatta Road umenye ne hakuhe muno na kwa Pastor Sara na marahukire guku Mutalia uguo ni ciarithitie na ti kwahuka na uru ni guthama. Amen. Muhurire iruhi okokai haha tiga kuma introduce leke megwete Pastor Carol to ndaruthiriria ndirona ni andu mekota kuyaria. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Haleluya. Naitwa Cecilia. Nimeokoka. Nafurahia wokovu wa Bwana kwa sababu ya kuniokoa na katika kunidumisha katika wokovu. Amen. Nafurahia huyu Mungu kwa sababu pia ya kuniponya. Nilikuwa mgonjwa sana na ameninua because kuna kazi bado niko nayo yake nataka nifanye na nafurahia hiyo grace. Amen. Asante sana kwa sababu ya mchungaji Bishop Githiri na mama. Nafurahia kuwaona tena. It's been a long time. Yeah, lakini na wafuataga kwa online. Yeah. Amen. So Mungu ametubariki na vile sasa Mungu nasemaga siku hizi Mungu akanitoa kwa hiyo shimo because ni yeye tu angekuja nitoe pale na alikuwa amenipatia hii mwito na tuliposhare na Pastor Carol akakuwa akasema vile mimi nilianza kwa nyumba pia wewe lazima uanze. Lazima uanze kwa sababu saa zingine unaitwa unaona sijui hata utaanza aje. So akasema hivyo kwa sababu hapa tulianza hii Mutalia pale kwa nyumba kingine ka room moja akaku hata na dirisha. Amen. Tukiwa watu sijui ni 4 ama 3. But Biblia ni very clear ikisema 2 3 pale wanakusanyika Mungu yuko pale. Amen. So tukaanza hivyo na nikaambia Pastor Carol hii ni kisima. Na kisima ikianza kuchimbwa au need watu wengi 10 gani hapana. Kisima tu ni watu wachache tu 3 kisima but maji inapotoboka watu wengi wanakuja kunywa na hata uambi kujendi nimechimba kisima wenyewe tu wanajileta. Amen. Nafurahia Roho Mtakatifu kwa sababu tayari anafanya kuleta. Haleluya. Amen. With or without hiyo kazi ni ya Roho Mtakatifu as long as tunakaa ndani katika uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu yeye analetaga tu bila wasiwasi. Amen. As long as we seeking the kingdom of God and his righteousness first. Amen. Hizi vitu zingine anaongezaga pia washirika anaongeza everything inakuwa tu ni addition. Haleluya. Na tulipoongea hivyo na nilikuwa na washirika wengi, niko na washirika wengi kwa simu wengi sana, so tukasema hivyo ndivyo tutaanza katika hiyo udogo na tukaanza katika huo udogo na sasa tunaendelea na tuko hivi na wengine wako hawakuweza kuja siku ya leo. Sasa mko wangapi huko Kenyatta Road? I think they are we are already 10 because si watu 10 ni wengi jamani. Mtikihurire Ngai witu rohe. Bwana asifiwe sana. Amen. So we have started na Roho Mtakatifu yuko pale na ataendelea kutuinua na kututendea mema. Na Bwana Yesu awabariki. Amen. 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 Mwathani agocwo. Amen. Mwathani amurathime na mwike wega. Hamarĩtwo
kwa nĩ Alice Bogwa na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, nĩ ikarĩtie ngoro yakwa ina thayo na kumwĩrĩgĩrĩra. Nimeta Kenyatta Road kũrĩa twagĩire na fellowship kwarĩ mũthenya wa Wednesday. Ngĩtĩrwo nĩ Pastor Cecilia akĩnjĩra ndĩna ageni maroima Mutalia. Ngĩmwĩra ndĩ ngathiĩ mũciĩ ũrĩa kwahairicirwo ndimenyaga nĩgetha ngorwo ndĩ kũu fellowship-inĩ ĩyo. Rĩrĩa ciana ici ciarũgamire kwaria ikiuga maroka kuaga kirasmi kutoka Mutalia kwa ajili wako Kenyatta Road. Sasa ile niliwaangalia hivi, nilikuwa nasikia sauti kiniuliza, na watakuwa wanaenda wapi? Muanze fellowship kwa nyumba. Akasema wacha ninyamaze, sitatoa sauti mpaka pastor naye akasema muanze kirasmi kwa nyumba. Na saa hiyo tulikuwa tunaanza kutafuta nyumba pale tutakuwa tunaenda maombi kama tunakutana. Saa hiyo ni kama ninatafuta nyumba, naambia watu wanitafutie. Nikauliza na kanisa itaitwa nani? Taizo jina gani? Kasikia Theophilus. Akasema hai. Sikuambia pastor, nikanyamaza. Saa hiyo ndio mambo ijitokesha na tukaanza fellowship. Sasa ya leo ilikuwa ya wiki 3, lakini tumekuja pande hii na ninajua Mungu ataendelea na kutuinua kwa ajili ya mwanzilizi. Sio sisi, ni alisema kuko na kisima mahali pale na wĩra ũrĩa ambĩrĩirie no nginya ũngĩthiĩ na mbere, na mũrango ũrĩa hingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga, kĩrĩa arathimĩte gũtirĩ ũngĩhota kũruma. Koguo nĩ ndĩramenya atĩ ti ithuĩ no nĩwe na nĩ egũtũrũgamia, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Nilikuwa na wamisi sana. Mnajua nimetoka bila hata kuambia bye. Lakini Mungu alikuwa na sababu hii siku ya leo ndio tukutane niwaambie bye. Nimekaa sana kwa hii madhabahu, nikifanya kazi kwa hii madhabahu, nikiamka saa 10 nikikuta napanguza viti naosha na Mungu likia mahali hapa. Kwa hivyo nawaambia bye. Naenda kufanyia si lazima kazi ya Mungu ipanuke. Hata Ulaya tutaenda. Hebu waongeleshe kikwenu kidogo, wajue wewe sio Mkenya, hata huko kwenyu tutaenda. Mimi ni Mkenya. Uko kwa masemeji, hapana. Huko mahali umetoka. Ongea kiburudi kidogo watu wasikie. Ndabaramukije. Semeni amen. Semeni tumesalimika. Hebu ongea tena nijaribu kusikiliza kama nione kama nitaelewa kitu. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mimi siku hizi sasa nashiriki mahali pale Theophilus Church Kenyatta Road. Ndio pale Mungu ametubariki kushiriki mahali pale. Najua tutaendelea. Juu Mungu ni mwaminifu. Mbarikiwe sana. Amen. Mungu akubariki sana Jane. Umetaja jina yako? Umewambia jina yako? Ama umesahau? Mimi naitwa Jane Baraka. Amen. Inaitwa Jane Kamugisha. Kamugisha inamaanisha baraka. Amen. Semeni Jane Kamugisha. Kamugisha inamaanisha baraka. Na hiyo ni kiburudi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Naona mna shine. Amen. Amen. Ile glory ya Mungu iko juu yenu. Mimi niko na story refu sana. Haleluya. Lakini kichongoza ni kusalute Bishop, Reverend. The last time tulikuwa na Reverend ilikuwa Prayer Mountain. Tulikuwa na wakati mzuri huko na nilifurahia sana. Amen. So Mungu akubariki. Amen. So story yangu ni refu, wengi wenu wananijua hapa kama evangelist. Nimehudumu hapo wakati mrefu sana. Haleluya. Nilikuwa hapa hivi hata church ikianza ile nyingine nilikuwa hapo ikijengwa yani. Haleluya. Nilikuwa mahali pale nikisaidia na ujenzi. So nilikuwa katika hii church kama prayer intercessor. Haleluya.
nikipray, nikiofa maombi, amen, nikivumilia, haleluya, nikishikilia Pastor Caro, Bwana Yesu asifiwe, katika maombi, nikishikilia huduma katika maombi. So it's been a long journey, amen. Lakini Mungu amekuwa pale, haleluya. Kumekuwa vita nyingi, haleluya, kumekuwa mtetemesho, lakini Mungu amekuwa nasi, haleluya. Amekuwa mahali hapa, haleluya. Na najua kwamba kuna neno Mungu alinena wakati the foundation of this church, wakati church ilianza, kwamba masikio ya Mungu atasikiliza na macho yake yatakuwa yanaona kila ombi ambalo litafanywa mahali hapa, haleluya. So with that word, the church has been growing, kikuwa imekuwa, haleluya, with the support of our prayers, haleluya. Kanisa imekuwa ikiendelea, Bwana Yesu asifiwe. So until the church ilibomolewa mahali ilikuwa pale, ikakuja hapa, haleluya. Lakini nikajua tu ni mapenzi ya Mungu. Lakini kabla ijabomolewa, ijakuja hapa, nilikuwa na uzito sana, haleluya. Nikiuliza Mungu, kwa nini church imebomolewa imekuja mahali hapa? Lakini pastor alikuwa akasema kwamba wacha ikuwe hivyo, ni Mungu amenena, haleluya. Ni mapenzi ya Mungu kwamba church ikuje hapa, haleluya. So ikakuwa hivyo, Bwana Yesu asifiwe. So it's been a long journey, but God has been faithful, amen. Amen, amen. So with that, nashukuru Mungu kwa kunibariki, kwa kunilocate to another place, hallelujah. Because of the prayers, maombi ni kitu ya maana, hallelujah. Usitarajia tutapata baraka, instant blessings, hallelujah. Ni watu wengi huku kimbilia baraka ya hapa, hallelujah, amen. Atemi nitabarikiwa leo, nataka baraka hapa, hallelujah. Hapana, lazima upalilie hiyo baraka, amen. Mimi nimekaa hapa mahali hapa, nimepalilia hiyo baraka, nikapalilia baraka, hallelujah, nikavumilia, amen. Watu wakaongea, wakafungua midomo yao maneno mingi, ati umza wazee nafanyanga nini kwa nyumba, afanyagi kazi, I mean yufa nini kwa church kila wakati, hakuwagi na kazi ya kufanya. Mimi tu nikanyamaza, nikavumilia Mungu, nikavumilia maneno yote, nikamwambia Mungu, wewe unaona hivi vinyo zao watu bila naongea, wewe washughulikie. Lakini tu nikapasavia until recently ndio Mungu akanitoa mahali hapa, akaniambia, my son, enda mahali pengine, group ujianzie mahali hapo, hallelujah. So mimi nashukuru Mungu kwa that level, nashukuru Mungu kwa kuinunua tena, hallelujah. And I thank God kwamba ako na mambo mazuri juu yangu. Mbarikiwe sana, na najua Mungu ako nanyi, na tutazidi tu kuonana katika shughuli tu za ufalme wa Mungu. Amen. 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 Huyo ni evangelist anaongeaga. Mungu abariki. No kwenda gari arĩkie tondũ ndirĩ ndaigua kĩaria. Ndirenda kũmenya nĩ ame kũrĩa Kenyatta Road. Bwana asifiwe sana. Kanitha rũgamai na igũrũ. Twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rorai na gũkũ. Ithuĩ na mũtumia ũyũ wakwa ũka. O kũu mwambĩrĩirie. O kũu mũrĩ, mũtigatungate mwĩna guoya. Kĩndũ kĩrĩa tũregaga nĩ gũtukania kiugo gĩkĩ na sarakasi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Reke kiugo kĩario rĩa kĩrĩ, tondũ kiugo gĩkĩ kĩna indo ciakĩo, kĩna ũtonga wakĩo, kĩna maũndũ makĩo mothe. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ na mbara na wĩra ũcio mwambĩrĩirie kũu. Tũtirĩ na ũũru na ũndũ ũcio mwambĩrĩirie kũu, na tũtiroka gũtuĩria. Ithuĩ tũroka tũnyitithanie wĩra ũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ ũngĩ ũhoro wa Kenyatta Road. Aya nĩ rĩu atungatĩri a kanitha wa Kenyatta Road. Na wĩna acirika ingĩ gũkĩra ũrĩa. Na ũngĩkaigua kanitha ũtarambĩrĩria nyũmba wa Theophilus, ũkamenya acio no marĩ tũti. Na ũrĩa wambĩrĩria nyũmba, nĩ tũmenyaga acio nĩ megũtobo. Tondũ na ithuĩ twambĩrĩirie nyũmba twĩniĩ na John. Mwathani arogocwo. Na twathiĩ na John, rĩngĩ mamu wagathiĩ wĩra, tugatigwo na John gũkaga gũka mũndũ. John agathiĩ akera mamu, na leo kanisa ilikuwa mzuri.
Hakukuwa na watu wa kutusubua huko. Leo watu kusubuliwa. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũira wa mwana. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai ambĩrĩirie kũrehe mũndũ ũmwe o nyũmba itũ, twakũnjaga itĩ tukaiga itĩ ici. Mũthenya wa mĩthenya mũndũ ici mũiguaga itithiaga ũthoni no ciokire kani gĩkĩhiũka riko, mũrango tũtiahingĩte wa kitchen, kĩahiũka riko ngima twarugĩte hwa-ĩrĩ gĩkĩoya ngima. Na hĩndĩ nĩ kũhoya mũrahoya wagĩrĩ mami ona ugali mami makĩũria pastor katwambĩrĩirie kanitha mũciĩ makĩũra tondũ matirenda kanitha wamo, tondũ ngima nĩ yeka atĩa. Mũmenyerere andũ matikore nĩ ngima, tondũ ithuĩ ya mbere kanitha wa mbere wahurunjirwo nĩ ngi, tondũ rĩu mũrango wa kitchen ndũnahingĩka. Kana nĩ kaingĩrire na thĩinĩ na kitchen koya kĩ no Ngai githĩ to Ngai. Mũtigakue ngoro nĩ handũ hothe mwambĩrĩirie, na mũtikorwo nĩ hinya. Aria kiugo igũrũ rĩa ndungata ici no mahoere. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe kanisa. Pastor Cecilia, Bwana sifiwe, na kanisa la Theophilus Kenyatta Road. Tutakuja na Bishop na msife moyo. Nimeshukuru sana na najua kwamba Mungu ambaye tunayeamini na tunayeomba atafanya jambo. Ni kwa sababu yeye ni mkuu na yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo Pastor Cecilia, simama kwenye pengo. Biblia inasema ya kwamba wakati ni huu ambao Mungu anatafuta wale ambao watakao muabudu kwa kweli na haki. Kwa hivyo simama kwenye pengo, naye Mungu ajidhihirishe akiwa mahali pale Kenyatta Road. Alikuwa anataka hicho kisima ni nani atakayeenda kukifungua ama kukifunua, lakini umesimama kwenye pengo, na mkiwa na wadada na mkiwa na evangelist, na najua kwamba yote yatawezekana. Hata evangelist hautakaa huko sana. Wakati niko hapa nimesikia tu hautakaa huko sana, utatoka tu. Kwa hivyo hujafika, mwambieni hajafika, utaenda tu, kuna kwenye Mungu anakuelekeza. Kwa hivyo ni siku chache tu, shikilie tu Theophilus Kenyatta Road, Mungu akuongoze mahali penye. Na najua kwamba anajua utumishi wa jeni, najua Bwana atakuwezesha, najua kwamba hata pia ni mtumishi wa Mungu na atakushikilia na amekushikilia, na Mungu ataonekana. Kwa hivyo nimefurahia sana mama. Kama wajui Pastor Cecilia amekuwa akiniongelesha, kuna siku aliniongelesha, Mungu alikuwa amenena na wewe kuhusu, tulikuwa online na Mungu akanena na wewe akanikwambia mwambie aondoe mtu fulani. Huyo mtu hapo nilikataa kusikia sauti, nilikataa kukusikia, nilikataa kutii. Akaongelesha Eldoret, akaongelesha mamangu, sikusikia bado sauti. Kamuongelesha Bishop, so na utena ukarudi ukaniambia, na ukatuma mpaka Pastor Karo, ipata toka vita nondo. Mungu anasema nondo huyo mtu pale. Kwa hivyo umekuwa ukishikilia pia huduma yetu, na tumekaa na wewe sana. Ni venye haukujangi kwa maombi, alafu kikuja saa zenye umekuja unanyamaza tu. Tunatamani sana, na Mungu akubariki. Una siku tena ulikuwa unakuja nje dhaine na unatuombea. Kwa hivyo tunaelewa huduma yako, tunaelewa mwito wako, uchungu ulio nao ni kwa sababu ya huduma, na najua kwamba mahali pale Mungu atajidhihirisha. Na nena baraka. Wewe Mungu unaye sirini, wewe Mungu unayesema kwenye Biblia yako, ukamwambia Yeremia, kabla uingie tumboni mwa mamako, mimi Mungu nilikuona na nikakuchagua na nikakuweka kando. Na kushukuru Mungu ishie milele. Tulipokuja Theophilus Mutalia ilipokuwa inaanzwa, Pastor Cecilia alikuwa mahali pale, evangelist alikuwa, na pia Pastor Karo alikuwa. Na tulipotizama tu hatukujua kuna lingine unavyoona. Kumbe sisi tuliona washirika. Ndani yako ulijua kuna kisima ndani ya Pastor Cecilia, ulijua kuna kisima ndani ya evangelist. Na kushukuru Mungu wetu ni kwa sababu ya kanisa hili ambao limefunguliwa upande wa Kenyatta Road. Tunaikabidhi mkononi mwako na itakazisha kwa damu ya Yesu Kristo. Na nena baraka mfalme, hebu kawaonekanie. Wewe uliyeita Moses alipokuwa kwenye anaangalia alikuwa anaangalia mifugo ya Jethro,
ulipomtizama kwa macho yako ukamwita, ulijua kwamba Moses utamwita na atafikisha wana wa Israeli, atawaondoa katika utumwa katika nchi ya Misri. Uliona kile ambacho kilichokuwa ndani ya Pastor Cecilia, na unakujua kwamba watu ambao wako Kenyatta Road utapitia yeye kufungua na kufunua kisima mle, mfalme, na kumwombea hekima. Mpe utulivu, mpe tu roho yako kuomba usiku na mchana, kulitafuta jina lako, kusiku uso wako, kutafuta uso wako. Ni kwa sababu ni mwaminifu, na kwa sababu hiki ni kisima umeanzisha kwenye Theophilus, na sisi ni rafiki wako mfalme. Hebu kawasaidie kila ambacho watakachokihitaji. Mungu na uwe provider kila wakati wote utakapokulilia, na ukawaonekania. Ni kwa sababu ni mwaminifu. Watenganisha mfalme na maroho zote mbaya na wanafiki mfalme, wale ambao wanaofikiria usiku na mchana kuangusha na kuharibu dhabihu lako mfalme. Watenganishe nao Jehova Jire. Ukampa mfalme Pastor Cecilia ambao watakaoshikilia maono yake, watakao kuwa pamoja naye, watakaosikiliza neno lako, wanaokupenda bila unafiki. Ninakuinua na kuliabudu jina lako. Asante, moyo wangu umebubujikwa na amani pia na furaha mfalme. Sina budi kulitukuza jina lako, nikijua kwamba umetupa mtoto mwingine mchanga. Hatujakaa sana, tuko na miezi 6 tangu tupe Theophilus 44. Umetuongezea mtoto mwingine, na ulinena ukasema ni wakati wa kupanda. Kweli Mungu ulijua. Umelisema kwamba zimesalia tu dakika 15 urudishe mlango wa kuzaa mfalme, na umetupa mtoto mwingine. Tupe hekima ya kulea Theophilus Kenyatta Road. Tupe mfalme vile tutakavyoangalia huyu mtoto, vile tutakavyomtunza, ndiposa na yeye akue nawe mama na azae mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuabudu na kukuinua mfalme. Asante ni kwa sababu ya askofu wetu Bishop John Githiri, na mkabidhi mkononi mwako. Asante ni kwa sababu ya kumpa mamlaka mfalme, na kumsaidia kuongoza watu walio nyuma yake mfalme. Hata yeye pia namuombea hekima, namuombea ukampa kutulia, namuombea mfalme mtakatifu, msaidie kushikilia maono ya watu wako ambao umewaita. Sifa na utukufu ni zako mfalme. Na kwa sababu tumesemea kwenye madhabahu tutaenda kwenye kanisa hili la Theophilus Kenyatta Road, tupe siku. Manake unasema kwamba mwanadamu yuwapanga, lakini wewe ndiye unaifanya maneno yakakamilike. Wewe Mungu nenda na tusaidie mfalme. Tutakapofika mahali pale tutalitukuza na hata kulinua jina lako. Ninakuabudu na ninakutukuza na ninakuinua milele. Wewe ni Mungu wetu, na tunagojea utende mambo mengine makuu. Ni kwa sababu unastahili. Sifa ni zako mfalme, ni kwa sababu ni mwema. Na wale ambao wanasikianga kuna kanisa limefunguliwa, wanakimbia kutoa habari ambazo hazifai, wanakimbia kuharibu mfalme. Hebu mfalme ukapigana nao, hebu mfalme ukawafunga, hebu mfalme ukawaondolee mawazo mabaya, na ukawahurumia na uwaokoe. Ni kwa sababu unastahili. Ninakuabudu Mungu wetu na ninakuinua, ni kwa sababu unastahili. Sifa na utukufu ni zako. Bariki Pastor Cecilia, na mbarikisha mkononi mwako, pamoja pia hata na wadada wengine na wale washirika wengine. Shirika hili la Theophilus Kenyatta Road na wakabidhi mkononi mwako. Wabariki na uwainue na uwaonekanie mfalme. Mpe wazee, mpe vijana, mpe watoto wachanga, mpe pia hata wamama, ili wakuje washikilie maono haya, katika jina la Yesu Kristo omba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Kamonoga. Hallelujah. Ugai marathimwo na Ngai amatongorie na mareithie na mamenyerere. Bwana asifiwe sana. Hakoragwo hari ugwati kigokona kiambiriria handu, tondu kuri mothamaki meheraga, na ndimwiraga ona kuyukia mwana munyinyi kigongona-ini hari nie nimenyaga ni thina, tondu wahota kuyukia mwana kufute we haya, wahota kuyukia mwana kufute ki uguo. Itura ria Thika
twina makanitha na Ngai angĩmwĩhokera kũrĩa kũmwĩhokera mũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ wĩra mwaingĩrio na ndũingĩragio wĩra position-inĩ yamo, ũguo inyuĩ mwaingĩrio wĩra position-inĩ yanyu. God bless you, Ngai amũrathime. Na nĩ twakena nĩ kuona nĩ andũ agima, andũ arũngarũ mekuo, rutai wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tobe tuheo kigoco hanini. Nĩ tuma na DJ? Sawa sawa, tobe tuheo kigoco hanini nĩ DJ. Hallelujah. Ukirai tigai ũgũta andũ a Ngai. DJ niwe twetereire. Oh
Mukwero tiga uria mwerirwo tene Nana mwathithirwo ni Ngai akirwo Ndakare guturia marikanĩire Aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo Aremi ngwai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhike Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Hallelujah DJ Bwana asifiwe sana Nĩnjũĩ no mwende tũtinde haha na kĩgoco kana tiguo no mũkũgoca haleluya tacoka mũhuko waku ĩ ũndutĩre kĩheo kĩrĩa ũkũreheire Pastor Carol ũnengere nĩngũkinyia riboti niĩ nĩnginyagia kĩ riboti Bwana asifiwe sana kĩheo kĩrĩa ũkũharĩrĩirie Pastor Carol ũndehere nĩngũkinyia riboti to ti wega gũthia nyũmba ya Ngai moko matheri mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Pastor Carol ndĩrenda ũhe kĩondo hau anga nĩkĩhithĩte mũno ndĩrenda ũke ũnengere nĩ niĩ nguoya kĩheo haleluya nĩtũkenaga mũno nĩ Pastor Carol tondũ nĩatũnyitagĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno na ona rĩrĩa kwanaritũha ndarĩ atũtiganĩria ũguo onawe Pastor Carol Ngai ndakanagũtiganĩrie Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ wakaĩra Ngai Jehova agakwamũkĩria ũguo nĩguo Thaburi 20 ĩroiga haya o mũkĩrehaga iheo cianyu twĩkĩrĩrwo mũmomori Ngai wĩ mũmomori tũmomorerwo mathĩna maitũ mo mwathani arogocwo tũmomorerwo mathĩna maitũ mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkĩndehagĩra kĩheo kĩu na kaigwe kũnyita abotiga hanini DJ kaigwe ndaga kũnyita na guoko ĩ tiga gũka kuoya ici rehe ingĩ ngwendaga kũnyita na guoko Reverend Lecho ngwendaga kũnyita na guoko haleluya haya twĩkĩrwo mũmomori no tigĩre nĩ wanyitĩte no tiga ũkũmba mbeca ũguo ta kũnjũra nyaga kuona kĩrĩa ũrandehera niĩ ĩni waruta ciothe wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri
rwimbo ni atia na mwene haha githe tioke muine hamwe nake kana tiguo nĩ twahota gũthitangĩrwo piracy mwarimu kora cũngo rũgamĩte mwathani arogocwo ngai amũrathime mũno ndũgĩũke nĩgetha tũkĩine mũmomori haleluya hũrĩrai mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rũhĩ Bwana asifiwe sana na ndĩrona hena andũ ũgũthura akũina nao rũkĩoywo video Teresa Musume style yake ya mũinĩre ukaha Teresa na woe kiripu ĩno wega nĩ ĩgũikio kĩrĩa-inĩ George ukahaha Bwana asifiwe sana DJ no reke mũmomori rũthire haleluya nĩ mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũhũrĩre irũhĩ haya twende Iwe momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma
momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe momori wanamomo tuine na atumia Mutalia ni moke ihenya tuine nao yoke ihenya ona Kenya taruduka yo kai Pastor Cecilia moke mukeinaga mkunye ikira rwimbo moke makeinaga iwe momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Wapi makofi jameni, pigeni makofi. iwe momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe momori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma iwe munene iwe mutugia mokĩra ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene ũtũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ
Amen. DJ Skiria, sasa ni watu wa online, Pastor Gathu, Pastor Sala, ni andu wa online na arata itu na teens aria moimaho ni ihinda rianyu na inyu tuke tuine momomori na clip icio cioywo wega na igua pro no sumu haria ni modeli twari na haria teacher Sala ari na Gathu menya inaga ta bishop wao uguo ni mogaci kumutiuke na inyu twetereire teens ya guko aria mekoinaga wale awa naitwaje Pastor Karo teens aya mekoinaga koina akinan na muhiuhe fanyani haraka lororete kurengwo na provo ai haria modeli twari na mwalimu katurigania tondu ithu tuhitithanagia makinya guku na ithu tukoragwo twandikitwo andu aria arugi muno thiini wa Theophilus. Hallelujah. Teens mkuje hapa, tunawangoja sana. Ni muinire wega. Tajabeno inire wega muno. Ino ni dancer. Eni, good. Na youth matukane, mehasi yake. Haya. Soka hapa mbele kidogo, hapo mbele kidogo. Na usinakanyage tafadhali. Ujue mimi ni mzee. Haya DJ. Iwe momomori wana momorera wana raganeria ithogori na irema iwe momomori wana momorera wana raganeria ithogori na irema
mwalimu ni amenya rhythm umuthi umuthe tutinahitia muno na mwalimu. Bwana asifiwe sana. Hura irohirwe wega kanitha wa Ngai. Ngai ndaria kirathimo iguru ria indo ici ciarutwo ni ndungata ciaku ni mbegu twahanda moko-ini ma Pastor Carol. Twaria kirathimo iguru ria mbegu ino tuike ya guthunduka. Ona yakorwo inyinyi muno ta kahindi ga karatari ni kugia na maciaro na ni wega-ini na utugini wa Yesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Seni amen. Bwana asifiwe sana. Nie gukinyia hau Pastor Carol ndugike microphone. Turekereria hau hangi. Ngai amurathime na mwike wega. Amen, amen. Pigeni Bishop na mama makofi. Hallelujah, hallelujah. Ngai amurathime muno aciari akwa kiroho. Nidanyiha muno. I'm very much humbled. Ni tondu wa guka na ni undu wa kundera mwathani agocwo. Ni ndirikanaga riria ndathire kwi Bishop anjirie ndugetigire mwathani agocwo. Na kuoguo nie ndigwitigira na ndigetigira mwathani agocwo ni tondu njui Ngai wera uria ambiriirie no nginya akaurikia mwathani agocwo. Koguo twina gikeno muno, ndina gikeno muno ni undu wa inyui gwitikira guka. Ndina gikeno gitangitarirĩkia. Koguo Ngai amurathime na mwike maundu mega ni undu wa guka Mutalia na Ngai amuonekanire. Amen, amen, amen. Si tumefurahi kanisa ya Mutalia. Amen, amen. Pastor Grace, tuko na Pastor Grace hapa na familia yako. Simama ndiria nguthie Pastor Grace ni okoragwo guku mwathani agocwo. Simama twana tukaire tuko urona gakiina torogama ciana cia family no urogama Mr. Mugo kujini hapa. Maureen, come, and Anne and Sylphonian. Amen. Tukoragwo no shirika mom and dad. Na ria turathire ni turathi uguo tugathie tukoma na athuri mwathani agocwo. Na rikoretwo ri ihoya baba Sylphonian oke nyumba-ini ya Ngai mwathani agocwo. Na ria turari kuu thiini wa shirika. Amen. Turathire na baba Sylphonian aroka kanitha-ini. Amen. This is one family and we are blessed to have them here in Theophilus Church Mutalia. Tukigeithie kanitha. Amen. Amen church. Bwana Yesu apewe sifa. Nina furaha kubwa kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ametujalia. Kweli sisi upanga lakini Mungu anafikisha. Naitwa Grace Mogo. Mogo ni huyu wako hapa. Aliniona kwa usichana wangu na tumefika hapa kwa ajili ya mkono wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nimebarikiwa nao wasichana, mwingine yako form 2 uko Kiagunyi Girls, yule last born. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Nasikia kuheshimika sana, kumtukuza Bwana zaidi ya sana, kwa sababu wazazi wetu Bishop Githiri na Rachel Githiri na waoneanga kwa TV, na wakati tumetembea na mamu Nakuru na mahali pale Jathaine na Kawangware, tumetembea mahali pale, nasikianga nimeheshimika sana kukanyanga chini ya mafuta ya Pastor Carol na Bishop wetu. Kuna siku mamu nilikupigia simu, siwezi kubuka ilikuwa mwezi gani? Ilikuwa mwezi wa 5 hapo ikisha Juni kianza. Okay. Yeah. Nashukuru Mungu juu nilikupigia simu nikiwa chini sana. Labda unaweza kubuka, hata juzi ndio nilisema sikuambia mamu nilisaidika. Sikusema shukrani, but nilijua tu siku ya leo itafika. Mungu alikuwa anajua nikwambia asanti. Juu nilikwambia nimejenga Joska. Mimi ni mgeni hapa Joska. Huwa ninakuwatch na watch Theophilus. Wakati niliingia Joska nikaanza kuwatch Theophilus. Wakati mamu alikuwa anaendelea kufundisha, nikasikia yani kuna mambo ilikuwa imenisonga. Kama kuna watoto wako, wazazi wako na watoto high school,
kuna kijana yangu wakati hule mambo ilikuwa imemsonga na anasonga mzazi anakufa moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sikuwa nimechagua kanisa lolote ndani ya Joska, nilikuwa nimetoka chini Githurai nikakuja mahali hapo. Sasa nikasikia tu moyo wangu ulikuwa umesubuka kwa muda, nitajoin kanisa gani mahali hapa. Si ati kanisa yenye nilikuwa nasoma Githurai haikuwa mahali hapa, lakini nilimuomba Mungu anipeleke mahali kunaofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikapigia mamlecho simu, nikamuuliza kuna kanisa yenyu iko karibu na Joska? Niko hapa Joska, mimi ni mgeni Joska. Ndiye akaniambia wacha nikutumie simu ya pastor mwenye yako hapo karibu na Joska. Nikaona ameniandikia Pastor Caro. Immediately nikapigia Pastor Caro simu. Wapendwa, nilikuwa na mzigo. Wakati nilikuwa hapa nilikuwa naiba wimbo kila wakati. Hanade kurira rege, hanakorwa ni kurira, kurira magikeno, todo Ngai ni amoiguete. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati nilipigia Pastor Caro akaniambia thimo yaku ina besha tohoe, nituhoe pastor. Ni haria ndari wapendwa. No tukiuga ameni ndari muhonu. Mwathani agocwo. Ndaiguire ndahona. Na ngetherera haria ndungata ya Ngai riu na maguru. Mwathani agocwo ti na thimo. Na kuma ndakinyanga haha ni undu wa ihinda nie ni honetio ni Ngai. Mwathani agocwo. Na maisani ni ahonetio ni Ngai. Tondu turakinyite handu tukerwo nginya ni munene wa education. Mutigethe government rege sukuru. Tafutia huyo mtoto wako na ile kinyorori, mwethere private na kuwa gathome. Mwathani agocwo. Na riu nie ni nyonete guoko kwa Ngai tondu ni arathoma akinya kwi Pastor Caro makihoya na gikinya hindi nginya akiuga toba akakubali Yesu na atajisemea mwenyewe juu ni mwanarika. Nimefundisha wasichana wawili hapa, huyu amemaliza college this December na mwingine amefanya form 4, lakini sijawahi ona vita yenye nimepitia na huyu kijana yangu. Lakini nilikuwa namwambia shetani, Yesu Kristo alishinda na mimi nitakuwa mshindi kwa ajili yako. Sikutafuta mabani kalrelax yuko kwa pombe. Sikutafuta wamama wanitafutia suluhisho. Sikuingia kwa mganga hata siku moja na sitawahi ingia. Ni kwa ajili kuna Mungu biguni. Ati ni mimi ninasifu hapa na Bwana yangu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena kanisa. Kwa majina naitwa Agostino Mogo Munyarare na ninampenda Yesu. Nimekuja hapa juzi niko na kama mwezi mmoja na nimesikia neno la Bwana likiendelea kuniua na siku hizi niko na nguvu ya hata ya kusimama mahali kama hapa. Na nitaendelea na kutumikia kanisa la Bwana na naomba Mungu anibariki aende akinitoa ile mambo ilikuwa mingi imetufuga huko. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Maureen Jerry. I'm saved again and I'm thankful to God that nimesoma poa na nikamaliza poa bila jambo la kunisumbua, na naomba Mungu anibariki na kazi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Anne Wangoi Mogo. Nimeokoka na nampenda Mungu. Amenilinda kwa wakati mwingi. Hata kungekuwa na peer pressure na mambo mingi, lakini Mungu amenilinda. Na nilipokuja kwa hii kanisa pamoja na wazazi wangu, Pastor Caroline alitukaribisha vizuri na akatupatia opportunities mingi. So niko hapa kumtumikia Mungu kila jambo. Kudance pia ni kutumikia Mungu. Na kupreach ni kutumikia Mungu na nitatumikia Mungu. Nimemaliza form 4 this year. Na join university next year on January. Na Mungu atakuwa mwaminifu. Praise God. Praise God again. Mimi ndio Sinforian. Mimi ndio kijana wa Mama Njeri. Mimi ndio tulisumbuka na mam. Juu nikisumbua mam pia anasumbuliwa.
lakini hiyo siku tulikuja hapa, nakumbukanga hiyo siku, hiyo jioni tulikuwa tumepitia shule azikaliki. Mimi mwenyewe naambiwa hapana, juu ya kusumbua, record zingine ni si mzuri, lakini kutoka nikuje hapa that evening June 20th 2021 nikaokoka. July 26 nikapata shule na ndio sasa nasoma hadi wa leo. Nilisikia relief juu ya venye nilikuwa nimebebana, wazazi pia wamechoka, lakini hapa ndo nilipata tegemeo. Since that day tumekuwa hapa na watoto, na Mungu alinipatia shelter, na I thank God for that. Amen. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwa tegemeo lenyu katika jina la Yesu Kristo. Tulikuwa na forum ama seminar ya vijana na tukaenda vizuri sana. Kwa ajili niwaite hapa, huyu ni mchungaji na najua wanatokaga mbali sana. Kunaitwa Kahusiani. Kahusiani ni huko ndani Joska. Mbali sana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Niko na mwingine anatokaga Utawala, Mama Willard. Come and greet the church. Haraka haraka kwa haraka. Amen. Mpigieni makofi. Anatokaga Utawala mpaka huku. Amen. Na nilimuuliza neki Utawala, kai utare kanida Utawala. Kwa nini ulikuja huku? Na huku hata tuneko ateri. Praise God. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Ann Warenga ama Mama Willard na Mama Ayana. Huko kwetu nimelelewa huko Utawala pali panaitwa Githunguri. Lakini hapa ni story ndefu, acha tu niwape brief. Sasa nikiwa huko, huyu mama ni jirani yangu, Mama Njeri, jirani kwa duka. Nilikuwa namwambia mimi najua nitashiriki kanisa, naona ikiwa ya mabati, naona mama ndio mkubwa wa ile kanisa, lakini sijui hapa kwetu vile nimelelewa, sijui kanisa kama hilo. Nikamwambia wacha tu tuombe, Mungu atatudirect kwa kanisa. Siku moja nikaota na yeye, nikamwona ako huu pande, wako na mama ule, sasa ndio nimeishi kuota na yeye, ako in charge kwa kanisa. Nikamwambia sasa nimeota bado nimeona ule mama, lakini sasa sisi wote bado hatujapata kanisa. Na ndio Mungu akashikanisha vile amewaambia, akapata Theophilus Mutalia, na vile tulikuja hapa, hata kama kwetu ni Utawala si mbali, kama unakuja kumtafuta huyu Mungu, hata kama unalipa fare, wewe unatembea mguu, tembea, wakulipa fare alipe fare, tukuje tutafute huyu Mungu. Na ni kweli under Pastor Carol tumefind rest, our homes zimekuwa restored, our husbands wanashiriki kanisani. Praise God. Hata watoto wetu Mungu amewalinda na kila jambo. Kukuwa under Pastor Carol, it's such a pleasure, na pia nyinyi kuwajua, it's such a pleasure. Mungu awabariki. Hallelujah, hallelujah. Tunashukuru Mungu na wengine wengi nimetaja hao kwa sababu ni wale ambao wanatoka mbali. Na ndakwira kirio handaga ni ndanatungata kuria shoka. Na daumaga Joska hedio da Joska, nilikuwa Joska wakati ule. Na nilikuwa natembea na watoto wangu, na sasa hiyo kumenyesha matope, tunatoa viatu, tunaenda tunapanda gari mpaka Choka. Tunaenda na davia garuga shaiga tugata. Ndaraga haya, kumbe mtu kile ambacho unapanda ndio utavuna. Niko na rafiki wangu pale, Mama Betty, asalimie kanisa tu kwa haraka. Vile tu uko kuja hapa, umutumia tutugatete nake muno thiete door to door miaka mingi kulimia kanisa. Najua ni wewe unanisaidia kupika mahali pale, na Mungu akubariki. She's a widow na ni rafiki yangu sana. Bwana asifiwe. Kwa majina ni vile mnanisikia, naitwa Mama Betty ama Mama Gladys ama Mama Kihala. Nampenda Bwana, nasema hapo niko niembeneza. Naweza kosa neno ingine yoyote, niseme yeye niembeneza. Huyu mama, kama kuna mtu ako na historia yake ni mimi. Tumetoa nambari, tumepanda hiyo kanisa, unasikia, tukiwa na yeye,
tukakaa huko wiki mzima tukilala huko na watoto wetu, lakini Mungu ni mwema. Alikuwa anajua kile alikuwa amepanda. Kwa hivyo nikimuona tu namuonaga kama dada yangu. Hata watu wanasemaga ni my sister. Wananiambianga ule sister wako wa Mutalia. Nimewambia huyo ni sister yangu. Ni kwa sababu tulipendana kwa kazi ya Bwana mpaka tukawa ni kama sister. Kwa hivyo kama kuna mama wa nguvu ni huyu. Akiamua ameamua. Na harudi nyuma. Aliniacha huko shoka na akaniambia wakati wangu umeisha na ninaenda. Nikasikia husuni, lakini nikaambia Mungu muachilie, kama ni wewe wacha aende. Vita ikainuka, tukapigwa, tukapigana, lakini Mungu ni mwema, amemsimamisha na sasa ndiye huyu. Kwa hivyo ninamshukuru Bwana, ni kwa kazi njema anaendelea kutenda day by day. Tulikuwa tumetoka Kamulu Mother Church na yeye tulikuwaga intercessors kwa church, tukapelekwa shoka kule Jangwani na hatukuona shinda. Tulipigana huko Jangwani na Mungu akaonekana. Kwa hivyo church mko na mama wa nguvu. Tumeshatembea hata kwa kazi ya kupika, ndio unaona mimi nilifika hapa 6. Nikasema wacha niache kwenda kule ninaendaga kwa sababu ninajua ninaenda kwa nani. Na nikafika hapa na nikaanza kazi zangu, ndio huku kuniona bado niko nashughulikia nyinyi. Kwa hivyo Mungu ni mwema na mtumikia Bwana nikiwa widow for 12 years na nimesimama imara. Sijaye bayuba hupu na huku, ninasimama imara nikigojea Mungu kwa sababu ninajua ya kwamba yeye anasema yeye ndiye Bwana wa wajane. Na nimemuona kwa watoto wangu wakiwa wandogo, ni wakubwa, wako kazi, wengine wako nje ya nchi, na ninatumikia Mungu tu nikimngojea, nikijua ya kwamba kuna malipo biguni kwa kumtegea Bwana na kumngojea Bwana. Hivyo ndio kitu ya maana sana. Hii ingine tunaambia yote itaisha, lakini kwa Mungu tutakaa milele na milele. Nimetembea, hata ninatembea kwa kina wachungaji kule. Kunaitwa church ile ingine niko na huko Githiri na huko mbele. Tumeshaenda na yeye Loveland na msikianga wakati alikuanga kwa Kameme. Nilikuwa naamuka saa 10, hata watoto walikuwa naniuliza, "Mamu hulalangi saa 10 unasikiliza tu mahumbili?" Namwambia nataka kusikiliza lecho, ni kwa sababu ananibariki. Kwa hivyo nawapenda wawa, ninajua ya kwamba wanapenda Mungu. Na Mungu awabariki, muendelee na kufanya kazi ya Bwana. Mungu amtende mema. Amen. Amen. Mungu akubariki sana my sister. Ningetaka kualika my daughter, wewe Ruth Mumbua, harakisha kwa haraka. Huyu ni mshirika wangu, ni mtoto wangu, si mshirika tu, wahitaji washirika, sasa ni disciple. She's my disciple. Hallelujah. Huyu msichana na mnamuona vile yako Modores. Hallelujah. She's a single mother, lakini wacha aongee kwa dakika kidogo. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa majina ni Ruth Mumbua, Mama Meshak na wengine waine hapo. Niko na 5 na ninashukuru Mungu. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Nasikia nikiwa humbled sana. Hata kuwa kwa hii madhabahu si kawaida. Imegharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wakati ule nilifika mahali hapa. Kwa hakika Mungu akitaka kukutumia, hata tumia njia yote. Bwana asifiwe. Nilikuwa pande za Joska, nikahamia Mutalia nilikuja tu tuseme kutembea, kwa sababu sioni vile utatoka Mutalia hati unakuja kuuza mboga na unauza siku moja. Bwana asifiwe. Lakini ni Mungu alikuwa na kusudi jema nikuje kupatana na huyu mama. Bwana asifiwe. Hakika kwa ufupi tu kuna mahali Mungu amenitoa. Bwana asifiwe. As a single mom for 10 years, niko na kijana ule alikuwa kwa keyboard, is my son. Amejoin campus JKUAT, na hakika nimeona Mungu akiwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Hakika kumtumikia Mungu si bure. Bwana asifiwe.
wetu wanaweza kosa kuona na macho ya nyama, lakini kwa hakika nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hata kwa uhai si kawaida. Bwana asifiwe. Sitachukua muda mwingi, lakini yangu ni kuwaambia tukae kwa huyu Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu si nywe kwa Yesu, sio ati ni maisha nywe, kuna milima, lakini ukiwa na Yesu hakika utakushindi, kwa maana ni hata kushindania. Mbarikiwe sana, na nimeshukuru kwa wale wameweza kufika. Bwana asifiwe. Tunawashukuru na tunawaheshimu. Bwana awalinde. Mungu akubariki sana Ruth, na Mungu awatende mema. Hao ni baadhi, ningeita wote lakini sasa kwa sababu ya muda. Mungu bariki sana, Mungu watende mema mahali popote ambapo mmeshikilia. Mungu azidi kuwainua, Mungu azidi kuwapanua, Mungu azidi kuwatenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Najua tuko wengi na tumebarikiwa. Haleluya. Najua Ruth ndio alikuwa mshirika wetu ama disciple wetu wa kwanza. Na kuna siku mimi upiga watu viboko. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa waweze kuku. Haleluya. Na siku moja nikamwambia dakwera we uri hoya ni mwana gikombe oguo kia mayo kamutwarira ihenya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali tumetoana. Bwana Yesu atukuzwe. Mpaka saa hii Mungu amemtengeneza, amekuwa vile alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu lazima Mungu si anasema ana chastise wale ambao anapenda. Haleluya. Kwa hivyo she's a single mother, na najua ya kwamba amekaa katika utakatifu wa Mungu. Na najua ya kwamba hata wewe ambao uko mahali pale uko single mother, kuna matumaini katika Bwana. Haleluya. Kwa hivyo Mungu awabariki na Mungu atende mema. Najua tutaenda hatua hiyo ingine, na niposa tukaweze kupata kitu ambacho tunaweza kula. Haleluya. Kitu tunaweza pata chakula. Na najua ya kwamba tutabarikiwa. Si tusimame Bishop kidogo tu kidogo. Okay. Okay. Sawa. Haya, simameni tutoe sadaka. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well, Jesus. Anda sadaka yako na ndiposa tukaweze kumtolea Bwana. Haleluya. Anda sadaka yako, shika sadaka yako na mkono wako wa right. Haleluya. Simameni watoto tutoe sadaka. Niojekete wega Jesu. Moyoneri
umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu. Amen, amen. Asante Bwana, na takasisha hizi sadaka mbele zako Bwana, na kunena baraka juu ya wazee hawa, wamama, vijana na wasichana na watoto. Kawabariki na wakawatende mema Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen, amen. Tunaweza keti chini. Haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya. Kwa hivyo saa 8 tukimaliza kukula mahali hapa, na tuko mpaka na keki, tutakata keki. Amen. Kwa sababu tunashukuru kwa sababu ya miaka 5. Haleluya. Kwa hivyo tutakuwa na habari ya kuzunguka, tutazunguka Mutalia. Amen. Haleluya. Na tukapige injili mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Si ndio kanisa? Amen. Tuko na moving altar mahali hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Kwa hivyo mahali pale tutaenda tuzunguke nayo na tuambie watu neno la Bwana, na najua kwamba wataokoka katika jina la Yesu Kristo na watasikia neno la Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo tutajiandaa na Saturday. Watoto hoe, watoto wangu, God is good all the time. Hebu pigieni Yesu makofi. Pigieni Yesu makofi. Theophilus TV watakuwa huku Saturday. Watakuwa huku lini? Kwa hivyo tujiandae, kwa sababu mtakuja kufanya nini? Mtakuwa kwa TV. Ati mtakuwa wapi? Hebu pigieni Yesu makofi. Kwa sababu hiyo ni opportunity. Bwana Yesu apewe sifa. Si ndio? Yes. Na najua ya kwamba hapa kuna wahubiri. Si ndio? Najua hapa kuna watoto ambao wamebarikiwa. Na nyinyi wote mmebariki. Kwa hivyo Theophilus team itakuwa mahali hapa, Theophilus TV itakuwa mahali hapa. Kwa hivyo na kwanza tutakuwa watoto wamefunga shule Friday. Amen. Kwa hivyo teenagers wetu ambao wako mashule different watakuwa hapa, na najua kwamba tutakuwa na wakati mwema mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya kutupatia nafasi hiyo Bishop na Mam. Amen. Wow, pigieni Yesu makofi. Haleluya. Watoto watakuwa hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Amen. Kuanzia saa 6 mpaka saa 8 kutakuwa na timu hiyo ingine ya youth, ya teenagers. Haya, kuanzia saa 8 mpaka saa 10 kutakuwa na dohioshi ya wewe. Sasa hiyo wanafanya hivi sijui nini. Na kuambia huku kutakuwa moto. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Simpigie Yesu makofi tena. Amen. Haleluya. We don't take it for granted. Tunashukuru sana kwa sababu ya kukuja na kusema ya kwamba mtakuja Saturday. Simseme wabarikiwe wazazi wetu Bishop John Githiri, Reverend Rachel, simseme wabarikiwe. Wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe. Wabarikiwe sana, wabarikiwe. Wabarikiwe sana. Na tuko na mwimbaji yule atatufungia, na niposa tuweze kunini. Mama Joy ni wa huku, akuja tupatie wimbo moja, na najua kwamba tutabarikiwa. Kwa haraka haraka. Haraka haraka. Amen. Amen, amen. Karibu sana. Waragereria leo makweo.
Jesu emwarereria, Jesu emwarereria, Jesu emwarereria, waragereria rio makwihokete. Jesu emwarereria. Wamesema wataki chorus, wanataka wimbo kama wa kwaya. Bwana wetu apewe sifa. Na kwa sababu kwaya haijasimama, tutarepresent. Atukuze Bwana. Amen. Ilikuwa ni alfajiri na mapema, malaika wa Bwana alipolibirigisha jiwe, Bwana Yesu akafufuka. Haleluya, shangilia Bwana wetu Yesu yu hai, ameshinda kifo kaburi, yuko hai milele yote. Haleluya, shangilia Bwana wetu Yesu yu hai, ameshinda kifo kaburi, yuko hai milele yote. Kina mama wenye manukato walikwenda kumpaka Bwana, walipofika hawakumwona, waliambiwa amefufuka. Haleluya, shangilia Bwana wetu Yesu yu hai, ameshinda kifo kaburi, yuko hai milele yote. Haleluya, shangilia Bwana yetu Yesu yu hai, ameshinda kifo kaburi, yuko hai milele yote. Bwana Yesu aliwatokea wanafunzi akawaambia, amani na iwe kwenu. Wanafunzi walifadhaika. Ashangilia Bwana wetu Yesu yu hai, ameshinda kifo kaburi, yuko hai milele yote. Haleluya, shangilia Bwana wetu Yesu yu hai, ameshinda kifo kaburi, yuko hai milele yote. Barikiweni sana. Tusimameni tuweze kuomba. Tufunge macho tumshukuru Mungu.
Tunakushukuru Mungu wa neema kwa maana umekuwa pamoja nasi kutoka asubuhi mpaka wakati huu Bwana tumekuona. Umekuwa mwaminifu sana kwetu Bwana, hata wakati huu tumekuona na tumeona wema wako. Jehova Shama, katika jina la Yesu, saa hii tunaenda kumaliza mkutano wa siku ya leo. Tunaomba Bwana mambo ambayo imesalia Jehova ukatusaidie. Hata injili tunayopeleka pale sokoni Bwana, uwe pamoja nasi. Tusaidie na ukatuwezeshe Bwana, katika jina la Yesu. Bariki wachungaji wetu, bariki bishop wetu, tubariki hata sisi wote kwa ujumla katika jina la Yesu. Pokea sifa zote, heshima na hata utukufu ukiwa katika kiti cha enzi, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Nataka tushukuru kwa sababu ya chakula. Bwana asifiwe. Halafu tukishukuru Sauro atoya Ngai we mohidi we mothondeki we mombi walioba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ongenda Ngai nĩ